Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuikire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. All right, very wonderful good morning. Todo gukinyanirio ni Jehova Ngai na gukorwo twiho muthenya wa muthi ngwiraga ati ugatara kiu ni kiama tondu kuri mageria gukira umuthi na matinahota. Ngehoka weekend yaku irari njega kuma kwirigana muthenya wa Friday na umuthi akiri muthenya wa Monday mweri 27 thiini wa tabarira ya riri mweru guku gwa Sky Cable TV Kenya. Gakunyita ugeni, karibu sana, karibu sana. Na njoke ngugeithie na gitio kinene muno thiini wa Mwathani. Ndihokete ati we wi mwega gukira uria urakiri ira tondu ngwiraga umuthi na rucio gwakorwo gwi kwega gukira uria kurari ira. Ni taguciko wa kamitha na muthenya wa umuthi ndina mugeni wa gitio na wa bata muno thiini wa tabarira ya riri mweru. Na mugeni uyu ti mundu mugeni na maitho ma andu aingi aitu na ti mugeni ona kuri meciria maitu thiini wa rugano rwake ruria rukoretwo rukiri rurito muno thiini wa YouTube kana rwari rurito. Riu ti rurito nikio haha muthenya wa umuthi tondu ni ari haha kuga ati Jehova Ngai ni agaruraga, Jehova Ngai ni ekaga wega na Jehova Ngai ni acokanagiriria mahindi ma mundu akamakomba ringi akamomba weru akamutua kiria we arenda thutha wa kugera ruo runene. Ni ngwiraga njetagirira acio matihangitio acio maguraritio na riria ngoro cia irahona ngamarehe haha nigetha tugakorwo tukiaraniria nao magagikumenyithia ati we thiini wa thina ucio uri
tiho muico waku kiu tikio kiambiriria giaku ni kuri na rucio na ni kuri na Jehova Ngai unyitaga mundu guoko akamutora na akamuteithia we hau we mutumia wanagerera maruo ni ugereire mathina in fact ungirora Virginia Kamotho tondu wa ndagika nini nigetha ngoro ngimuhe rutha rwa kugeithania you can look how beautiful she is after the healing process onakorwo ti hahuthu na hatirari hahuthu ni kuri nondu angirugama aige ni kuri Ngai wikaga na ni kuri Ngai ugaruraga reke tumunyite na gitio kinene ugeni nguririkanie like page tu ya Sky Cable TV Kenya ucoke tengere kuria YouTube we are live then wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya na riu ndenda ukorwo nginyita ugeni mundu ugwitwo Virginia Kamotho mundu ugwitwo Virginia Kamotho good morning. Good morning. Mawe muthaka ni mwathani Ngai nyagaruraga uguo nyagaruraga agathakaria na maundu magacenjia niguo ona ukiri munini kungira etukuketha ni undu wa Ngai. You even look young than me. Thank you tugucokia Ngai kuhana atia ni ndi mwega biu na makiria ni tukiuge ti ni mwega ni mwathani mwega muno tondu ni agirite muno thiini wakwa ni tondu wona ndakimenya umuthi na ndacuthiriria muthenya wa ira ngakenio ni muthenya wa umuthi muno na ngakimenya ati hi ona rucio ngamenya ni rugakorwo ningi rwega kuri umuthi uguo niguo njikarite maica makwa na uguo niguo njikarite ngiroreire ni kuguo ni undu wa mundu uri uranjirorera guku kwa Sky Cable TV ni ndirauga ni thengiu muno ni tondu wa gutuhe ihinda riri WS Virginia Wangari TV tondu njui ni manumirire na ni tulikanire ni mekunumirira uguo wa mbere ni turacokia ngatho na ngauga Ngai amurathime ni tondu na riu ni rio rikoretwo ri ihoya riakwa rinene muno ati ni tondu ni nyonete uria Ngai ekite ri hihi mwathani no uheka mwanya hote kwi nari njiri andu nari ndimere uria wikaga akugori mundu uri utakinjui nguhetwo mahinda ma kwiyuga ritwa na njitagwo Virginia Wangari na wa mutumia wetagwo Margaret Kamuyo na niä ndä må honoku nä njendete mwathani na nä ngenete nä uria tutwanite na mwathani nginya hau ciana ciakwa nä 12 nä ndä ciana 5 cia imwana na nä ndä airĩtu 7. Wow. Yes. Thengiũ muno tondu wa guka eke tuhoe tabari eno tuhoyaga tondu tukire kumiriria ngoro nigetha mundu wi hau ukinyitwo ni muico amenya ati Ngai ni okaga agakuhe kiambiriria kieru niguo kei tuhoe. Jehova Ngai ni twagutia muno we wikaragira giti kia uthamaki niguo we uri gwaku iguru matuini wiroragira guku thi ugatuona turi ciana ciaku ni twagutia thengiũ we turoraga rucini hwaini ona thaa thita nduri wanogio ni ithue ni twambararia ritwa riaku mwene riri tondu we wi Ngai watha ritwa riaku rirogocwo thiini wa tabarira ya riri mweru rucini rwa umuthi awaritike muno gukira tene ni tondu we wi Ngai mwega ndaguthaitha awaitikira guturekera meka na mahitia rucini rwa umuthi nigetha tugigutia na tugicokia ngatho igongona riri ritikirike hari we Ngai turi haha na mutumia uyu ugwitwo Virginia muthamaki wa thayo uria urakoretwo akigerera ruo na akigerera mitangiko ni tondu wa maundu kumurituhira no ni ngugutia muno ithe witu wa matuini ni tondu we ni uri na kiambiriria kieru na ni kuri na maundu wikite thiini wa muturire wake Ngai ona korwo ndurikiriirie nake baba ndiragutia ni tondu wa haha umukinyitie muthamaki wa thayo ngakugoca ni tondu umuthi ni kuri andu ekwariria magie na mwihoko ringi ndagutia tondu ni kuri andu ekwariria Jehova makinyitwo ni muico ngoro ihone ndagutia tondu kuri andu ekwariria micii yao irakinyitwo ni muico egithira Ngai witu ihone ndakwambararia thiini wa tabarire no ta uria oi ati ni nguthaithaga muno ithe witu ukorwo uri mugeni wa gitio thiini wa gikaro giki na kiroho mutheru waku Ngai akorwo ari muira thiini wa ndeto ino nigetha uthamaki wothe wa kigongona githeru kia mucii wa matuini wambarare muno ni tondu wa ndeto ino thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo rathima mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya o kuria guothe ari maririkane wothe ukinyitwo muico Ngai ni tondu wa tabari ya muthenya wa umuthi twika kiambiriria kieru Ngai witu thiini wa ritwa na thakame ya murugo Jesu Kristo ndahoya riu ningi ndacokia ngatho amen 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 and amen thank you muno tondu wa guka niguo
na nĩ ndakena mũno Thank you. tondu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twaragia ũhoro wa ũndũ ũrĩa Ngai ekĩte tũtiraria ũhoro wa maruo nĩguo no nĩ twendaga kũhutia ruo rũrĩa Ngai arakũrutire thĩinĩ wa ruo nĩgetha tũkinye haha nĩguo na nĩgetha ũhote gũkorwo gĩtarĩria nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo tũgĩũka kwarĩrĩria ũhoro wa riri mwerũ nĩguo na tũkĩaria ũhoro wa riri mwerũ in fact ndĩrona warĩ na gĩtambaya rĩu ndũrĩ nĩguo handũ warĩ na gĩtambaya handũ waikarĩte ta mũndũ mũkũrũ mũno ta mũndũ warĩ cũcũ mũkũrũ mũno but today at least we can ona hihi ngwĩciria ona mũndũ angĩtua kuga no ũhikirio nĩ anda 18 because the Lord has done good to you. Amen. Ndĩrenda ũkorwo ũgĩtũhe karũgano gaku briefly okay ka mũndũ gwĩtwo Virginia wa Kamotho nĩgetha tũcoke rĩu tũke thĩinĩ wa process. Okay. Yes. Wow, thank you. Mwiroreri, karibuni sana na nĩnjũĩ Virginia Wangari TV for Patience nĩnjũĩ mwĩ hamwe nani Ngai aromũrathima tũkũmũtambũra. Niĩ nĩngenete nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ndaheo na nĩndĩrakena nĩ tondũ nĩnjũĩ hena mũtumia wĩ hau ũranjũthĩrĩria mũtumia ũrarĩra mũtumia ũrarigwo rĩu maũndũ maya mangĩkora mũndũ kũngĩkinyagia hau mũndũ ekaga atĩa na maũndũ macio niĩ nĩmo mangorire mũciĩ-inĩ wakwa nĩ tondũ niĩ ndarĩ o mũtumia warĩ o mũirĩtu mũnini mũirĩtu wahikĩte atarĩ na mwana na mũirĩtu wakoretwo aciarĩtwo nĩ single mother na nĩnjugaga ũnini-inĩ wakwa nĩ nyambaga kwĩrutĩra wĩira ngauga ũnini-inĩ wakwa niĩ ndendaga gũtuĩka sister koguo nĩ nderoraga mũno kana nĩho guokire gũkĩhĩngĩcanĩra niĩ nĩ ndekaga no ko nĩho nĩtũkũmenya niĩ ndendete gũtuĩka sister na koguo ũhoro wakwa wa ũnini-inĩ wakwa nginya ndakinyire form 2 ndakinya form 2 nĩguo ndahonokire ndahonoka rĩu ngĩkorwo rĩu ndikĩrĩ gũgĩtuĩka sister ngĩmenya nĩ ngahika ndirikanaga ũndũ ũnyũmagĩrĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa ndaugire rĩrĩa ndamenyire atĩ nĩ ngahika nĩ ndambire gũkorwo ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ ndirikanaga ndathomagĩra secondary yetagwo Ndiaine Secondary School yarĩ mixed yarĩ boarding na hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire ũhoro wa kũhika tondũ nĩ ndatũrĩte ndĩtigĩrĩte Ngai nĩ ndambire gweterera andũ othe makome na ngiuma na hau nja tondũ nĩ ndĩmenyeretie gũtwaranaga na Mwathani na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndathire na hau nja nĩ ndathire ngĩhoya na ngĩra Mwathani rĩu rĩu nĩ ndona rĩu niĩ nĩ ndahonoka na rĩu nĩ gwatuĩka atĩ nĩ ngagĩa mũciĩ na rĩu Mwathani nĩ ngoretwo ngĩona andũ aingĩ mĩciĩ ũrĩa mathiaga nĩ kũrĩ andũ aingĩ Mwathani maugaga nĩ ahonoku no ti ahonoku biũ nĩ kũrĩ pastor na niĩ ngĩmwĩra niĩ tondũ kwenda gwakwa kũhika gwakwa ngenda kũhikio nĩ mũtungati mũthĩnjĩri waku na ngĩgĩcoka ngĩtarĩria Ngai maũndũ marĩa ingĩkenda hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra nĩ ingĩkenda ũkahe mũthuri ũkanyenda na mũthuri tũgaikarania na agagwĩtigĩra tondũ nĩ ndamenyaga ona amwĩtigĩra ndagatuĩka wa kuma nja he kĩndũ kĩmwe ndaiguaga gĩkĩndura mũno hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga tondũ nĩ ndonaga atĩ ũngĩkorwo nĩ na mũthuri ũcoke ũmenye atĩ mũthuri ũcio nĩ umaga nja ngoro yakwa ngĩra Mwathani ndamwĩrire rũthĩrĩria ndaririkania ũhoro wa Sara ngĩmwĩra ngoro yakwa nĩ kaigua ruo rũingĩ mũno ũguo ũkahe mũthuri ũgwĩtigĩrĩte na hau nĩ ndacokire ngĩarĩria Mwathani ngĩmwĩra o hau noho ndamwĩrire na nĩ ndahoya ũkahe ciana koguo ndiaria ũhoro wa mwana na ngĩcoka ngĩmwĩra by that time twaikaraga gĩcagi koguo gĩcagi gwakoragwo nyũmba cia tĩri nini no nĩ ndonaga mandagĩtarĩ mapasta angĩmera nyũmba cia ihiga ũguo ndahoyaga Mwathani no kahe nyũmba ya ihiga no kahe ngari ya tũgakuaga ciana tũgĩthiĩ nyũmba-inĩ yaku na rũgano rwakwa rũgĩthirĩra hau no ũhoro ũcio ngĩnina na ngĩriganĩrwo gũka kũririkana ona Mwathani kwenda kũndirikania wega nĩ mũthenya ũrĩa ndacokire ngĩhika na mũthuri ũrĩa wahikirie etagwo Samuel Kamotho na akĩhikia arĩ bishop na ona atuĩka bishop na Ngai agĩtũrathima ciana 12 na Ngai agĩtũhe ona ndatũheire nyũmba ya ihiga atũheire ya ngoroba na Ngai akĩhe ngari ũguo Ngai nĩ ambire akĩrũmĩrĩria maũndũ marĩa mothe ndahoete Ngai nĩ ahingĩirie no rĩu in the process ya gũkorwo Ngai nĩ ahingĩirie no hakinyire handũ kanitha ĩrĩa twaingĩrire yarĩ ya ũkũrinũ gũgĩkorwo nĩkuo kwaragio maũndũ maya twĩtaga woni wa maũndũ cioneki na rĩu gwatuĩka nĩ kuonekaga cioneki no hohokire cioneki rĩu nĩguo kire kĩoneki gĩatuĩkire atĩ
riu tani ndi mutumia wa Kamutho ni hari na ni hakiri na hunjia angi na ni hari na muhunjia wari munini wake wetagwo Mburu nake Mburu ni ari na mutumia wetagwo Tabitha. Tabitha ari murata wakwa akuma ekairitu kanini ona hihi mundu amuona none ahana ta tungikuhaniria miaka kana hihi no ni ndimutigite na miaka 9 ni ndimutigite na miaka 9 koguo na Tabitha agiuka kuhika akire gwakwa ekairitu kanini na kari kamukurino gagitambaya kia white na riu kairitu kau riria gokire gwakwa tondu gwakwa nikuo kwari kwa muhunjia koguo airitu ara mahikagio ihinda riu mokagira moko-ini makwa nigetha ngamaneana ta muciari ni koguo Tabitha okire gwakwa na ngioka ngimutariria ona muthenya ucio by the way muthenya ucio okaga gwakwa mokire na Kamutho ucio wari muthuri wakwa akimurehe no he handu ndiraririkanaga handu ndiraririkana ndienda hautia ngiririkana muthenya ucio Tabitha arehirwo mokire na Kamutho riu Kamutho twaturite nake no ndagia ndiathuri aria aguteithia mundu mwana kana guteithia mundu maundu so ni nderete ciana icio ciakwa itari handu anginyitira ati anga wambe oruge kana ki koguo ni njui mwana no ukuaga ona twatua guthie ta uria tuthiaga seminar na ki ni no ni ndekuagira ciana ciakwa we eguthie sete giti ki haria kia mbere kia nisani ni na ni ndigo na kuthutha ngigiana na ciana ona cie nyingi nganyitagirwo ni kiria ni passengers na no ndimacokeria ngatho mundu wanahutia ciana ici tondu ni magithia makimenya mutumia uyu ari uria wari mukurino na riu hindi ria mokire kindu kia mbere ndirokire mundu na ikaraga rimwe keita mucemanio koria atiriri kaundu gakari tondu ndirarigwo kambiriirie ri hihi he handu ngiciria ona kondu aguokeirwo nderikana ciugo muthuri ucio moka muthenya uria mokire niguo Tabitha ahikio that was back to 2003 hindi yo nirio okire gwakwa hindi yo tondu akihikio ndari na ciana 5 akihikio ni Mburu koguo ri hindi rio okire gwakwa ri ni andaririkana ni anjirire oka aokire anjirite ati ona tuoka na ndungata ya Ngai tuoka twigite kiria gia thutha ona no kunguire muhuko riwe no wage kuona tari big deal kana undu munene no riu ndirarikana akinjira atiriri tugiuka na kabagi kauri iyo nyuma na no kunguire hi undu cio ri gwiciria hau ko hihi ni ndonire tu maundu wega hau ri heho ndungiciririe no reke tuge ndari ina mission tondu ko ndakimenyeire hau ni tene muno ndingi na kindu gia kumiriria andu muthikiriria umuthi koguo hau no ngugatha Ngai no ni anjirire kibagi no kumuteithitie no riria Tabitha hindo twari broti riria thire torori ni ndoririe muthe na ngimuria atiriri na ngimuria tondu Tabitha anjira mugiuka no kumukuire kibagi na mumagite kiria gia thutha na riria tuthiaga nawe nduri wandeithia ona karatathi uguo kana ona nduri wanyitithia mwana ona tutie twathie giti nawe ngari-ini ukorwo wi haha nani haha either uthie kuria mbere nigetha ugage no cio wi hau thutha riu andu marigagwo ni uriku nie ngakioyaga guoko ngauga ni ni arari uhoro wake ni ni arari nuona riu ngikimuria ati kaikura kari ati riu agikinuma muno agikinjira ndi mundu wiciragia kimwiri mundu wiciragio mau nima akinuma nginya ngiona nima urasiria kimwiri nima ngiona ni ngwite na gukiroka kukia akiroka gwita Tabitha hau akimura ni ndirakwira ona korwo ni urakuruta umwe menyere muno ni mundu wa kimwiri ati ekuka kunjirithia ati turokanirie nawe ati turaikarite nawe ngirumwo mbere muno mbere ya mwana ucio nginyona ni ngicokera na ni mangithie ngita kamucamanio ngiuga ni ngutengerete meciria na ni ndahitia muno ni kuigira ndungata ya Ngai na ndeto icio igithira ndeto icio wona cia thirari niguo riu nie ni ndagikarire ona muthuri wakwa na tugigithio tugigiciaraga ciana o mwaka tondu riu githomo giki ri nie ndakiri ndakiri mutumia wa mutungati na tondu nie ndirakimera mutigakenywe ndawa ri no igwa na ndingikinywe although ni ndoraga andu ari othe twathomaga nao ngiona tari nie ndari mugunda uria wari munoru muno tondu nie no nie
andå arä othe twathomaga nao hau rä å rä å thiä te må no ena twana tå igana tå tano å rä å thiä te må no ena twana tå tano kana tå tandatå no niä nä niä ndarä na ciana 12 no ndathiä thibitarä rä nä ndeoragio we rä mokaga gåkå andå mokaga gåkå tå kamahinga na mokaga gåkå tå kamahe ndawa na niä nä ndendete kwä yå mä rä ria må no tondå nä ndanyitä te å horo å cio na njä ra thikä ru koguo nä ndamoragia o ciå ngamå ria atä rä rä atä kaä må kä nogetio nä wä ra tondå rä u tå ka gå kå moratwä ra twä hinge å yå å ngä oka å kamwä re hinge å yå å ngä å kamwä re bange andå aya othe tå ngä kä banga rä rå cio githä må tigakä rå gamio we wä rwo ndå rä wä ra å yå å ngä ndarä wä ra nä mamakonana nä mamå timä å cio anga nä aracira nganyihanyä rwo nä mbara ya gå tinda ngä å rio nä woka å rä ngä nä woka å rä ngä tondå nä ndakä aria å guo no rä u nä hangä kinyire handå ona tå gä thiaga å guo Tabitha nä kwagä ire må ndå wokire må ciä-inä wakwa wä tagwo Tabitha na o Tabitha o å rä a ndaria å horo wake å cio no thutha wa gå kuä rwo mbagi na wa mbere nä makinyire handå nä ndakä må neanire mĩconi ĩrĩa okĩte yakwa ya kå må tungata no ndamå tarire itekå menya ndä ramå tara acoke oe må thuri wakwa koguo no ndakä må tarire na gwä kinya ihinda rä ohiki na tå gä gä ka ohiki na ngä kä må rengithä ria keki twä na må thuri wakwa nake nä we warä må tungati na ningä kä rengithia keki nake agä kä mohithania mena må thuri wake mbå mena mbå rå nä we wamohithanirie rä u kumagia hau nä ndä kana gakwa ga 11 nä twambire tå gä gä thio å guo gå ikinya kana ga 11 rä hä ndä ä yo nä taho nyonaga maå ndå mambä rä irie no maå ndå nä mambä rä irie kuma 2013 tondå 2013 nä henaga kamini supermarket twaigä te nyå mba twakä te haha wä teithie andå arä a mahitå kagä ra wä teithie tondå mwä hau ikoragwo arä hitho nyå mba ä yo ä tagwo Ebeneza Plaza tondå nä ndona ona rä twa ticenjie å guo no mahote kå mä rorera nyå mba ä yo nä twakire na ä kä rä ka na twaka na ä kä rä ka rä nä twainua mwä hitwa twä hä tä te nä twahä tä te tondå nä twaheo ciana nyingä rä nyũmba ĩno rĩ tũtikahutia ndururu yayo no nyũmba ĩno ĩkahingũrĩrwo akaunti mwanya ciana ici tũciarĩte rĩ no cirutagĩrwo mbeca hau igeka atĩa igathomaga nĩgetha mũndũ athome nginya harĩa ekwenda na kũrĩa igũrũ tũkiuga nĩ tũkaka nyũmba ta 3 bedrooms nĩ tondũ nĩ tuonaga mwana wakwa first born nĩ kĩmwana akina Davis akina Thoita mũndũ no anenehe na uge rĩu mami nĩ ndigũikara haha no tũgone handũ ha kũmera no gĩikare hau ũguo na hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩigĩte supermarket hau Kamini na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaigĩte nĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa gũkĩaria na andũ koguo nĩ ndaigwo hau nĩ hangĩũkaga athuri magakĩnjaria tũkaria na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndacokirio nyũmba akiuga andũ acio mararia hau na naona kama nĩ kũnikatia maona tarĩ kũnyenda maranyenda tondũ nĩokaga agakoma hau nĩ twaigĩte stock nene biũ ũguo makonia koguo nĩokaga agakoma hau makonia-inĩ agagĩcũthagĩrĩria agakĩona na tondũ kĩrĩa mũndũ ena kĩo ngoro-inĩ eciragia mũndũ ũrĩa ũngĩ ahana ũguo ũguo rĩu ndokire kwĩihũrĩria tondũ nĩ amenyaga we kwĩ kũndũ arengaga akĩona nani tanengaga mwena ũyũ koguo rĩu akĩngua no niĩ ndiamwĩciragia ũru ona mũthenya ona ũmwe ona ndirĩ mũthenya ũmwe ona ndakoma ona rĩu ũhoro ũcio hanaga kĩriga mbere yakwa koguo rĩu ngĩgĩcokio nyũmba na hau nĩho ndokire ngĩgĩa kairĩtu gaka getagwo Gladys ndagĩcokio nyũmba hĩndĩ ĩrĩa ndacokirio nyũmba nĩgetha wĩra ũcio hingwo rĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo norĩo relationship hihi yamataga no 2011 nĩ ndĩ kairĩtu getagwo Veronica Muthoni kairĩtu gakwa gakenda kairĩtu gakwa gakenda hĩndĩ ĩyo Tabitha nĩokire ona mũthuri athiĩte nĩ athiaga mũno gĩthomo kũu nĩ twarĩ na branch ĩngĩ na kũu gwa Tabitha koguo nĩ athiaga mũno gũtungata kuo koguo mũthenya ũmwe nĩokire na magĩũka na Tabitha moka na Tabitha arĩ na mwana mũnini gũgĩũka akĩnjĩra rĩu na nĩ ndarĩ hakuhĩ kwĩhingũra in fact ndatigĩtie kĩndũ ta wiki igĩrĩ nĩgetha njohoke kana kau akĩnjĩra Tabitha nĩ moka nake nĩ maria na mũthuri we Mbũrũ na marĩkanĩra Tabitha nĩ egũka kũhiũhĩria nĩgetha aheo tondũ nĩ na twana tũngĩ tũnini thutha ũcio koguo nĩ egũka ndorithie hamwe akĩrorera na mwana ũyũ wake nginya ngĩheo mwana koguo nĩ twaikarire na Tabitha wiki icio igĩrĩ na nginya ngĩgĩa gũthiĩ kũheo Veronica
na makĩndwara thibitarĩ o erĩ magicoka na agĩũka na akĩhiũhĩria kĩndũ mweri ũmwe no haha hiũhĩrio-inĩ rĩrĩ rĩa mweri ũyũ ũmwe rĩ ndauma thibitarĩ ndanina thikũ ta 3 mũciĩ rĩ mũthenya ũmwe nĩ ndanyitirwo nĩ ruo rũnene rwarĩ rũnene mũno rwa nda ĩkĩndĩa itoĩ kana nĩ kĩndũ ndarĩire kana ngĩnyua nda ĩkĩndĩa nda yarĩ njũru mũno koguo before njoke njĩtane ndambire gũkuruma ngĩthiĩ nginya bafu ngageria kũingĩra kĩoro ngageria kuma rĩu tarĩ kũrengangwo ngaigua ruo rũnene nginya njugage ruo rũu nĩ rũnenehire kũrĩ rũrĩa ndĩrarĩ na ruo rwa mwana nĩguo ndakurumire kahora ngĩthiĩ ngĩhingũra mũrango ngĩtana nĩguo mũthĩokire ndirahota nginya gũtahĩka nĩguo ndokire ngĩmeta magĩũka na tabitha matengerete makĩũria nĩkĩ ngĩmera nĩ nda ndathire ngari-inĩ ngĩgambaga makĩkĩoya mwana ngĩgambaga ndirahota gũtahĩka ngĩtwarwo nginya Mount Sinai nĩkuo ndaherirwo mwana ndakinya Mount Sinai twakinya o hĩndĩ ndakinyio nĩ ngari rĩ nacio thitima ugaciũre na nginya magũrũ makwa nĩ magire hinya ndingĩhota gwĩtwara rĩu ũyũ anyitĩte mwana tabitha anyitĩte mwana nake kamũtho nĩrĩo ndĩciragia hena ũndũ warĩ hau tondũ nake aceraceraga ta mũndũ ũrĩa akoragwo mũndũ wĩna kahinda agathiĩ ũguo nĩ ndĩihũragĩria ngwĩciria hena ũndũ warĩ ho atangĩendire wĩkĩke akĩonagĩra tondũ ndirikanaga movement ĩrĩa we amubaga haha na harĩa agĩcokaga nginya no nĩguo agĩkĩrirwo kĩrĩa magĩakirie generator na makĩrehe gakari kau ga gũkĩigua gagĩkĩndwara gĩtanda-inĩ ndakinya gĩtanda-inĩ ndagĩkomirio hau na mwana wakwa ngĩkĩnengerwo ngĩkĩhũrwo macindano ngĩkĩrwo ndawa nao magĩkĩrwo mathiĩ tondũ rĩu nĩ nderigwo na ndarigwo nĩ atĩa ũguo ndacokaga kwĩigua kĩndũ thaa 6 cia ũtukũ ngĩũkĩra ngĩigua ndirĩ handũ harandura ona hamwĩrĩ nĩ ũhorire nĩ njiguire wega no nĩ maugire nĩ food poison nĩguo maririe nĩguo kiugo kĩu nĩkĩo ahũrire food poison okay koguo rĩu hau rĩ ndarahũka ngĩigua thamiri yakwa ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndikwamba kũinũka imagine ndĩrire ndagĩtarĩ tũkĩbangana na mandagĩtarĩ mena twabanganire na inyuĩ hamwe na nyina cukũ ũrĩa wathambagia Ngai amũrathime tondũ tukibangana na ngĩigua ta itarenda gũcoka mũciĩ ngĩigua ta ndĩraigua hena kaũndũ ngĩra ndagĩtarĩ niĩ ngwamba gũikara gũkũ thibitarĩ mwambe mũhiũhĩrie no gũtirĩ ũndũ nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩkĩnjĩra nĩ ndaninire thibitarĩ wiki 2 kũ ngĩhiũhĩrio na ndarĩkia ngĩcoka mũciĩ rĩu 2013 nĩrĩo ndauga ndarĩ na ndakĩingatwo kũrĩa supermarket ndacokio nyũmba tondũ nĩ wambia gwĩkũĩrwo tondũ ndanjia gwĩkũĩrwo koguo rĩu ndacoka nyũmba na hau noho immediately ndakorirwo ndĩna nda ya Gladys na rĩu nginya ihinda rĩa kwĩyohora kwa Gladys twakorirwo rĩu na thĩna mũingĩ mũno tondũ haha nĩ twahinga wĩra ngona he handũ tũrathomaga na Virginia Wangari TV turona Ngai angĩona nua umefungua kifua nĩambaga kũhinga kamũberethi karĩa karaumaga indo nĩgetha mwambe mũgĩe na discipline koguo rĩrĩa twahingire wĩra ũcio nake mũthee arutaga wĩra wa gwaka mawĩra makĩaga biũ koguo twarĩaga o irio iria kũrĩa twahingire supermarket tũkĩrĩa mbembe icio nginya igĩthũka ikĩgĩa igunyũ atĩ ona ciana ciakwa ciaumaga thukuru igoka ikanjĩra mam ona kũrĩa twĩ thukuru rĩ tũtirarĩa ici tondũ ona ũngĩokire ndingĩakũheire kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ ũraruga irio igathererwo umbuci na tũguto twa white no cio twarĩire tũkĩrĩa biũ tũkĩnyua soda icio tũkĩrĩa nginya nduiti nginya ngĩa gũkehingũra no rĩu wĩra ũcio twona twarĩkia rĩ mũthee nĩ agĩrire atabitha akĩmaruta kũrĩa makoragwo kũrĩa gũkũ gwĩtagwo gũkũ kwao Nyandarua akĩmagĩra akĩmarehe nyũmba ĩrĩa akĩmahe nyũmba ĩyo akiuga nĩ moka nĩgetha makuhĩrĩrie kĩgongona nĩgetha mateithanie ũtungati rĩu koguo nĩ ndacokire rĩu ngĩkĩgĩa kana kau ka 15 ngĩkĩgĩa nda ya kĩrĩa ya 2015 na rĩu hau nĩho ningĩ ũhoro warũrĩire mũno makĩria ũcio nĩ wau ũhoro wakwa wathũkĩire mũno makĩria siko tondũ rĩu wona ndagĩa nda ĩyo nĩguo kĩrĩa province ciambĩrĩirie gũka mũno na nĩho tondũ
Tafitha ari umwe prophet wa gukorwo akiratha maundu nyumba-ini ya Ngai na most of the time kigongona ni giakorirwo gikirutwo gikieherio kuria twathomagira guko MCA igicokio gwakwa mucii giacokio gwakwa mucii andu mokaga kuu no acirika makianjia gutuika Ngai ni aria we okeherio Ngai ni aria andu aria othe meonagira andu aria othe mangionire kana mangimenyire ti kwega meheririo othe Ngai ni arauga we ni uraganite Ngai ni arauga andu acio othe makieherio koguo kigongona gigitigara o Tafitha na family yake na family yako itu no na ningieherio ngirwo ndingihota gukuhiriria nginya kigongona kiu na gigi wakwa ndigakuhiririe ndugathahie mwathani ni arega by the way ona tondũ nĩ ndetagwo nĩgetha heo ũrĩa mwathani arauga rĩ harĩa nderagwo ndikageria gũkĩra hau ngerirwo ndĩ ota kũrĩa hĩndĩ ĩyo ndĩ gũkũ ũguo ũrũgamĩte harĩa you can imagine ũrũgamĩte harĩa nacio ciana ciakwa ciarĩtwo raini hau nĩkĩo wonaga most of the time ona ngĩaria maũndũ ta maya rĩ ndimaragĩria atĩ njuge ciana ciambe ciehere itikaigue tondũ nĩcio cimoĩ kũngĩra nĩcio ingĩmũhe mũno kũngĩra tondũ ciana cio irabangwo hau ũguo na ciana cia Tafitha na mbũrũ na Tafitha hau ũgatuĩka Ngai nĩ auga kĩo nĩkĩ kĩa mbere Ngai arũgamirie akiuga atĩ kumagia rĩu niĩ nĩ ndoneka ndirĩ ruo no gũciara njiarĩte no ndirĩ ruo rwa ciana iria njiarĩte koguo Ngai auga kuma rĩu Tafitha na mbũrũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩũkaga na no kĩo Ngai aramũrehire hakuhĩ aramũrehe wĩteithie tondũ inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ mũrĩũkaga kũ discipline ciana ici na ciana icio ikĩrwo ndĩ hau ikĩrwo ũyũ ndakanamũgũthe kana mwĩre ũndũ mũthikĩrĩrie nĩ aregetwo nĩ Ngai na Ngai arauga nĩ ekũmũraga rĩu anytime mũnabii mũnene ũrarĩ tondũ rĩu ciana ciakwa mũthe ibuku heho ena mabuku heho manene koguo we wamũrehera kĩroto nĩ andĩkaga koguo rĩu mabuku macio no marathoma rĩu koguo ciana ciakwa cikĩamba cikĩpurĩpĩrwo kũrĩ mũndũ ũngĩ ũroka na ikĩrwo kũngĩgĩa ona mũngĩbatara kĩ kana kĩ nĩ Tafitha na akĩamba akĩneo mbeca hau ambe akamagũrĩre o hau mũririkane ũrĩa mũririkane wa mũyũ abokunde tũmaĩ yabe ngoro ngĩtambũra andũ arĩa maingĩrĩte mĩtambo-inĩ no akĩigua karũgano ka ndĩmwĩraga ũhoro ũyũ wa Ngai rĩrĩa kwaria tondũ akĩigua mwathani nĩ aria rĩu gwatuĩka mũndũ ũngĩ ciana nĩ cia prepare na ngwendaga tũkorwo tũgĩũka tũkĩhutia karũgano kau briefly nĩgetha rĩu tũke thĩinĩ wa healing process tondũ karũgano gaka nĩ njũĩ nĩ mũkaiguangĩte na nĩ mũkoĩ na tũragacokera tu o hanini nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa healing process nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ acokerio ciana rĩ tondũ ciana nĩ ciacokirio rĩ nĩ mathire igoti-inĩ rĩ njĩra ĩrĩa Ngai arũire nayo na mawĩko marĩa Ngai ekire thutha ũcio mũndũ ũgwĩtwo Shix Justin thank you mũno mama ndakuna wĩ mĩtambo-inĩ and may God bless you sana mũndũ ũgwĩtwo Sky Cable we are also live on YouTube thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo SK Ng'ang'a wa Wanjikũ tuned sana geithĩka Shikũ Kamitha niko area wa mami asante sana brother ndakena nĩ gũkuona na mũndũ ũgwĩtwo Lose the praiser ndakuona ona wewe mitambo-inĩ kairĩtu God bless you na mũndũ gwĩtwo DJ Pati amen Shikũ nĩma nĩ kĩama ndakwĩra nĩ kĩama kwarahũrwo gũkoma na gũkĩra mũndũ gwĩtwo Mace wa Boy my counselor ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa mũrata wakwa mũno twĩna mũndũ gwĩtwo Virginia na nĩ counselor thĩinĩ wa Sky Cable TV Kenya na tũkwendete mama thank you mũno araiga atĩrĩrĩ kare you look nice I love Shikũ I love you too mama thank you muno mundu gwĩtwo Mary size nimekuona pia uko kwa mitambo mundu gwĩtwo Tabe Nyambura ona we mitambo-inĩ thank you sana ndakuona urakĩnjĩra Tabe always represented please pray for me ndukareke jerekere by Tabitha Joseph okay Tabitha Joseph okay mundu gwĩtwo producer wakwa gwĩciria nĩ gũkorwo akĩrora ndũmĩrĩrio mundu gwĩtwo Aira Mogo thank you muno my brother urakĩnja wĩ thĩinĩ mundu gwĩtwo Rahab Mobi Bogwa urakĩnjĩra uko kwa mitambo asante sana mundu gwĩtwo Beth Nyakĩo thank you na urakiuga wĩ mitambo-inĩ mundu ũgwĩtwo Elizabeth Mwangi urakiuga wĩ thĩinĩ muno thank you muno mundu gwĩtwo Elizabeth Mwangi asante sana pia Beth Nyakĩo ona urakĩnjĩra wĩ kuo muno mundu ũgwĩtwo Kanyambu Gacũcũ ona urakiuga wĩ mitambo ine pio na ndũngĩeherio nĩ mũndũ wĩkũrĩa mwena wa Kĩganjo Thĩka thank you mũno mũndũ gwĩtwo Jane Deborah my apostle asante sana mama ndakuona ũrakĩnjĩra mko
sana na wasikia sana. Thengio muno Apostle, Ngai akurathime muno muno, na nituragikwirigirira guku very soon tondu wa guka gutwariria kiugo kia Ngai. Mundu gutoma Wifachuma, ona wewe mitambo-ini, mundu ugwitwo Urakinjira Virginia, you are one in a million. Amen. Yes, ne mutumia murathime na nikio guku cize wa weru, ona enda kuona rakira Rose Praiser no wagikinya we mitambo-ini ayira mugarite gutire hindi mundu gakoma mbirira-ini atacaite uria anacaithia uria ungi. Uyo ona tita gucaithio nita kurihirio ni Ngai. Today we are turaria horo wa angikona ni makarihio ri murihiri uria Ngai akamarihia ni kwamba gutuhumba riri na gutucenjeria muturire. Mundu gwitwo Maciura iga atiriri ngeragia gwikira kiratu giaku ngahihinywo nigia Virginia ga nikia Wanjiku wa Kamitha. Thengio muno muno tuthiete na mbere kuntane wega thini wa tabaria ya wegiteri ngetwo Wanjiku Kamitha ndi na mugeni witu mundu ugwitwo Virginia Kamotho na tukuhutagia Free oro wa rugano rwake na ndenda turuthie na mbere kuruhutia o hanini tu nigetha tuingira thini wa healing process nigetha tumenya atiri gutire thina kirima na gutire undu Ngai atangika. Ndukariganwo ku like page itu ya Sky Kiboy ko we mugeni hindi yaku ya mbere na kuria mwena wa YouTube channel twi live no uthie ku utengere na usubscribe utuike wa kirathimo thini wa TV ino. Mundu gwitwo Virginia ni wagiuka na ni wagia ciana ici Ngai ni aria na riu ciana ni ciambia ku discipline ni mutumia uyu without your knowledge atwakinya to a point of mutumia uyu ni ahikio kurikana rugano rwaku ruria rwa mbere na ni agutunya ciana tondu ndenda tutengere muno nigetha tondu ndenda haha kuhona haha niho hena ki haha tumite Ngai agucokie kairitu hau niho hena ki muno. Ni watunywo ciana ni ahikana ni agutunya ciana agutunya ciana na njira iriku riu hindi no ndarika gukigetha maundu maria ndakigereire ri na muthuri agituika ni akinjokia gwitu ri ndacokire itari na mwana ona umwe koguo ndacokire ndida ya Kajoi kaka 12 the born koguo kuma hau toni twa kiruga step nyingi ri kuma hau ri nirio ugo nigo ndakorirwo itari na ciana na gukorwo itari na ciana nake tabitha ni agika ni akingira ku koguo ni ndageria guka kugira ciana ciakwa na ciana ciakwa ni makirega nacio ni marega thicioe na magikihofaniria ciana na magicike brainwash magicionia ndire na mamu wao na especially kumafundithagia kumera ndi murugi ni kumoraga nona riu maundu ta macio koguo ciana ire iro kanitha-ini koguo nicio yona fi na riria Ngai ekwaria uguo ni mekunyita ciugo cia Ngai kuri ciugo cia mundu cia kuga koguo ciana icio ona ingiakorirwo ngithie gucirora guti mwana ungienda uhoro wakwa ni kura moraga to an extent ati umuthi ona ni kuri na mwana umwe ucio witagwo Thuita o uria bado turahoya ni tondu wake tondu bado nake no anyitite unabii na riu ndari araurekia koguo nioi ati ni Ngai uraria akorwe ku koguo ni ndakorwo itari nacio no nani undu uria wandeithirie muno makiria ni gukorwo ati ona riria maundu macio ndonia ni mathuka ona my own mama agikorwo atari hamwe nanie na ngikiona ati ni ndakiaga mundu gikukorwo hakaribu sana uria mundu agitembeaga na mundu nginyagia to an extent no ni ndoreire kanitha-ini muno makiria ndoreire kanitha-ini na ngikorwo ngihoya Ngai muno makiria na guikara ndiiguite muno makiria riu koguo Ngai nake niwe waningeire ciama icio na ciro gigituo wega no gigituo ukififite to ni ngugikena ni tondu ni ndone ni ndaiguaga ciana ikiuga ni ciikaragio thio maita maingi tondu moi tugikinya igoti-ini kwina ciuria ikoranio uguo ciana ni ciikaraga ikihuragiririo ikiragwo mungikorio muge mukwenda guikara nanie muge mamu amuikaga muge ki riu koguo no ni njokagiria Ngai ngatho tondu gutiagire na ihinda riu ria kurania Ngai we menyewe niwe watuire cira na ciana ciakwa nginengerwo yes na riu ciana ciakwa ndi nacio nyumba kugo wanirwo ciana ciothe rutiga umwe tu ndanirwo cia tigarwo Thuita ndanirwo ndikuria ndambire ciana iria ni ciatigitwo ithatu ciatigitwo ithatu o iria nacio tukirimite na mahoya
ka form 1 ko mwitu shorokire ucio no ndaninite mieri 3 he mwitu rokire thutha ndaninite by the way na ciana icio ndininite nacio mwaka ndirona ta njikarite nacio muno wikarite story no tiate okay Rugo ona kare kageru kairitu tuiretu tutu twatigitwo before ru hindi no nituoka nigokaga ka form riu nituoka riu ndina tuo no mwanake umwe tutigitie na ngĩona hotani tondu wa kwenda Ngai na kumenyaga ati uturo wakwa ndwari moko-ini ma mundu na niguo ndirakiraga na ngeita kamucamanio niite Virginia ngacuthiriria ngona nima no tuge ndari muhiku no tuge atiriri tita kuhika ndahikite nita ndari in a mission tondu kuringana na maundu maria mothe magereirwo hi mwiroreri uranjirorera gutire kaundu kamwe kagereirwo ni mutumia itagereire ti ku abuse ti mu abuse ti kuhurwo ti kurumwo ti gutunywo ciana ti guconorwo yani kaundu gothe kageragirwo ni mutumia ni ngwiciria ni hitukiire na ngona ta hari mubango wa hitukire maundu macio nikio ngoragwo na kindu muthe gia kwaria tondu immediately kuma hindi ria ndaumire na ngeiga tuhe mwathani ngira mwathani ati ni njui ati ndiri na ndiwe kana cikono wicirie maica maria ungeikara umete kundu urakorwo na kindu giothe ungienda kuria ona kwa gukoma ona we ndwiciragio ndungi na ciana ciaku nacio wicirie o rimwe ukona tari hinga ria rindo ugekora riu ningi tari thingi wakora nduikirio riria nduikirio rinywa nduikurio rikoma ona ndui uhoro wa rucio siko njugaga ati nie ni ndacaibire na ngwe ya thiini imwe hindi huraga ngahura ndikuhura nyanike nguhura njikire tondu ona kuria ndirakoma ni kwa maisani turakomera maisani na maisani na mutumia koguo ndioi ka marigagwo kai nie ni kuhura yakwa ngakira tondu riu ciku ni kuhura ni kiria na tondu ndi kuu nani no ndiraruta wira ni ndirendio curu na ndina kana kanini uguo ndina maundu maingi muno build kugura nguo nginya ya thiini build na gwiciria uhoro wa kindu kingi ta ndicirie kiria kingirika no ngacoka ngacuthiriria ngenda Ngai muno makiria tondu wenda twikire wa kundiganiria ona ndina mauni ni ndamwirire ati ni ngukiririria nginya nyone uria wikaga andu aria makiragiriria ndigwithahia no ni ngukiririria ndakiriririe muno siku ngingira ni ndaibirite kurura kanitha nyingi muno nginya cia kurinwa waiti hindi yo ungicaria handu ngigwa kana ngoro yakwa ni kuiganira na koguo mwiroreri wananyona kwanyu kanitha-ini uguo ngiuka tondu ni njui ni mananyona magacoka makarigwo ndinoka no hindi ria ndaingirire kanitha wa Deliverance ndigwite ndahorera na ngihorera na ngitura kuu na nima ndahorera ndatura kuu andu acio nio macokire kunyitira ona ciana igatuika cia guka kamwe ciana ciagicokire iki ngora andu acio ni matuheire indo cia kwihumba andu acio ni matucugurikiire irio andu acio na mundu ngietha handu ha guthie kuhanda mbegu no njuge ahande kanitha iyo tondu hena gikundi gikoragwo kia welfare ndiri ndaumagara ngamera ni ndirabatara mbeca ici makinjokia na thutha uguo ni manyitire na njira nene muno o nginyagia Bishop Jimmy Kimani kunjokia thukuru akinjokia thukuru miaka 2 ngithomera about leadership na ngithoma nginya graduate na undu ucio ngakena muno makiria tondu ona hitukiire ona handu hangi ndathirio na nie gikorwo rio ya kundeithia kuhona koguo ciku ni ndagikarire kuu na ngigikorwo ngirura mama ni manjui tondu ndari ndetagwo mama Fua koguo ndathire nigio njiraga mutumia wi hau tiga gucuthiriria umandaraka tiga gucuthiriria hari uraumite hau niho urari no tha ici nduriho itikira riu ningi hari uri itikira riu ningi gutire irio itikira gutire gwa gukoma wirekie furo-ini wira mwathani gukoma haha ngweterere uguo ni ndakomire thi njetereire mwathani o nginya ciana ciakwa igiuka imwana icio nene uraigwa iri college igakoma mwena uria na ningakoma mwena uyu ciku hindi iyo nduri na mbeca cia kugura kamuvuto mundu tutara kamuvuto no ngikoma nako tikuru no riu ona ndungikoma no ukome uru no igwa mukomete na ciana ciaku no mundu ni akomaga gakoma biu no ni ngukigatha Ngai tondu sijui ndioi kana hii ni ndagikomire uru na mama tingikinjira no ni ngiraga Ngai ni wega tondu mutheri ngire na muvuto na muthi no ngome handu wega uguo ni twaikaria na ciana ciakwa hau
na tukihaso na ciana ciakwa up to today kuria riu ndina ciana icio ciana ciakwa cioka ciothe ndeire mwathani ni ngwenda kuona uria wikaga aria makiragiriria ciko muthi no ndugame handira he njuge ati gutiri mwana ndirakoma uguo ngoria eguthie thukuru atia kana guguthie atia tondu ciana icio ciakwa ciothe kuma ucio kuma acio me college eri na nginya secondary eri kwa John Mwathoma International School nginya Joy niwe 12 the born all the ni magitena sponsors koguo ni marathomithio uhoro wa guthoma ndiramaka na uhoro wa mihumbire yao ni ngoretwo ndina atumia aingi muno ta Virginia Wangari TV no de macokerie ngatho tondu atumia acio ni maikarite makiendaga kumenya ciana ici irekira ki na nginya magatumanaga irio ukaiguaga ni kwarehwo bufa ya mutu ni kwarehwo to an extent umuthi uyu ni gwaka marakira ciana icio 12 ni njakirwo nyumba nene muno na riu ni ngite ni hindi tureka finishing ni koguo ni gukorwo na andu merutĩire ona aria mari haha na matoi ka ciana icio ni irakirwo ri no kumamenyithia kwina mwako ta ucio urathie na mbere wa gwakira ciana icio ni tondu ni ciana irabatara tondu ndaiguire makiuga kuringana na kuria ciana ici ciaikarite na kuringana na haria mari tariu tukoragwo kwa mam kuria mamu ikaraga na tutigiko tukiria ingi na riu no tukihuranagirira koguo mundu wanacera goka kona andu acio matikarite wega mageciria uhoro wa gutwakira riu tha ici tuli process ine ya gwakira ciana uguo ndiagite gitumi gia kwira mutumia wiha ati ni kuri Ngai matuine na Ngai ndari undu ungi arabatara munene tondu bare no ndarateithio Ngai no arabatara Ngai no ararua bare no tondu ni gukinyaga handu ugakora ati titeru ni winamire ngoro okuinama na ndui tondu tari hindi yo ndoruragia curu ngorurio curu naki my sister ndamukagira messages tafida owe mwenyewe adunyete muthuri na akadunya ciana akanumagiriria message wakinya akanjiraga tuko kwa kitanda aki huyu mtu ni mtamu icio nicio cigo iria nyandikagira ngacikeria mathainiro ngacitumira arata akwa no ni ndi ndamucokeria wakinya kwa ini akanyandikira Virginia Fred wangu wa dhati umetoka kuhaso karibu sapa kwa kinya kiroko ndariganagirwo ni kunyandikira karibu chai gwaika ikara mathaa thia muthenya akanyandikira akanjuria atiriri kana nginyereire ihinda ria kwihingura hindi iyo ni Joy kana hindi iyo ndirorurio curu na gukubara ahanite tari penina wa pio ahanite tari penina fio wa kunduria ni ndakinyaga uguo ngamba ngaigo curu kaikara handu thi kwamba kuhumuka na ni njikarite thi hau uguo ngera mwathani gitanda kiu gitanda nginya riu kirogia meigua mwathani no uyu uri okurwa na gitanda kiu kiratuma numu tuvithe tukacamania nake guku gwitagwo igotini tugithie kuhituka no wona ndimwariirie akanjuria wa mea gaciana tari rugiri urairiga urererwo no nacio nicio ndirarira ku na direta ngori atiriri arori orererwo no na nicio agiragia na nicio ndiroka gutetera ngoria kamuthonge hituka ngamuria ati no igwe ciugo iria ehera tie nako haya matirenda gukuona matirenda kuona okay igikorwo ri bara nditu tondu na maita maingi muno ndanathie nginya kwa ciana gutiri office itakoretwo nyingite ngienda ciana icio uguo ni njuga ciana ciakwa ndanairwo ni mwathani na kwenda gwake na ihinda riake tondu ona twathie ku ndakinya hau ndoragio ciuria ngoria atiriri ni officer akanjuria atiriri twire ciana icio uraririra ukauga wina bata nacio twire nikio citeithĩtie tondu muthuri uyu ni akoretwo na ciana icio miaka iyo yothe nduonekaga kuu ugugithia nduonekaga kuu tondu ciana icio ndwina bata wacio ciana icio tatwire atiriri nikio magurire ni gukoragwo na thibemba utwire ni uratwarite utwire ciana icio ni thikũ cigana ũcitwarĩte auti unjire ciana icio niki wanacigurira riu ni ndageria kwenda gutariria ngakuma kumwo ngakira tondu ndirageria kumahe situation iria ndi
makamerigwo na makamiaga ngoria mwathani ngakirira ngoria mwathani atiri me kumenya ati uria ndirauga riu ni ngagikira ngakirwa atiri ni kuonania nduri bata wa ciana icio tondu mundu uyu na bata wa ciana ri ni mutumia othiaga akarora ciana mundu nona riu no ucũthĩrĩrie ũrore atĩrĩrĩ ũgathiĩ ũkaiguithio no ũrĩa ũrauga rĩ gũtirĩ ona ndũngĩhota gwĩthereria wĩyugĩre wĩiguĩke koguo ndakoragwo na my son mahinda maingĩ makwa nĩ magũikara ngĩroraga my son tondũ nĩ ndĩrona nĩ arona ũrĩa ndĩrakuo nĩ aramenya situation ũrĩa ihana nĩ arona andũ aya othe matuĩkire ta mararia mũgambo ũmwe niĩ ndĩ out koguo my son ngona nĩ akwambarũrũka ngakoragwo haha ndirageria kumwira tondu muthuri ucio maica ni ndirikana hindi okirite oka kiuria atiri mureka mamu uguo tondu mamu ndari kiki akenjia kwaria uguo to an extent makiuga ni megwita thigari ciuke ihingire mwana riu ngiona riu handu ha mwana uyu ningi ahingirwo kendigane na ariku kendigane na aya nyambe uyu ndinake nyambe ndimurore riu mona riu undu ucio ugakorwo wi muritu muno no ngakira Ngai ni wega tondu thutha wa macio mothe ri no kwagire na njira tondu ni ngurikana ta hindi iyo ciana ciakwa ciathiite children's home hindi iyo ndathiite nigetha ngore ciana ciakwa cihanye muno guku hindi iyo ndakorire guo cihana ndatengerire borithi na ngimonia na hindi iria marorire ciana icio na makiona ciana icio ti theru ni thukie muno guku ri mambire makinyita kamotho hana mathire agithia akirwa mbe ahingirwo nigetha mbe auge niki thutha ndeka ithano ndi haha ri ngĩigua ningetetwo ngĩrwo mũkũrũ rĩu rĩ ndio nenda kina ngondai mũkũrũ ndio yetagwo mũkũrũ Ngai gũtirĩ ndũ Ngai atangĩcenjia ngĩrwo mũkũrũ rĩu tuona atĩrĩrĩ kamũthwa mbe athi na ciana ambe acoke na ciana nĩ tũkũmwĩta nĩ tũgũciga maũndũ maya nĩ tũgũthondeka ndarĩrĩire kũ ngiugaga ngiuga korwo icio ciana ndigũthiĩ nacio hĩndĩ ĩyo ciana ũracuta nguo kono ũraihanga ngiuga nĩ kuona thirikari rĩu nĩ thiĩ no ciume moko-inĩ ma mũndũ ũyũ nĩ thiĩ na thirikari nĩrĩo ngari ya Machel Children's Home yetirwo ndakwĩra ndaumire Thĩka thaa 3 cia ũtukũ na ndirĩ ngari ya gũthiĩ na ndiretigĩra ũndũ njeterere witness nyone ciana ciakwa nĩ ciekĩrwo ngari nĩ ciatwarwo Children's Home na noguo gwathire ciathiĩ kũu rĩ igĩrĩ iria ciarĩ thũre ũyũ nĩ Veronica Muthoni na Gladys mahũragwo nĩkĩ ona ndũngĩmenya rĩu tondũ ona ũrakwĩria mahũragwo nĩkĩ na Gladys thaa ici ona nĩ Ngai ũramũhonia me erĩga kũheo ndawa nĩ Kamuthona Tabitha makamũhe ndawa mwana wakwa ombokete iromo ũrĩa andũ onaga rĩngĩ andũ arĩa manyuaga mũng'aro ũrĩa mairaga gũkũ ahana ũguo iromo ndawa yake ndoĩ akĩrwo atirwo bedroom akĩrwo atĩ akĩheo ndawa akĩrwo amerie na akĩrwo ndakere mathakaga ciana nja atĩ agĩtwo akĩrwo amerie na akĩrwo ndagathiĩ kwĩra mũndũ koguo nauma nderire mũndũ of which arĩkia acokire akĩanjia kũrĩo nĩ nda mũno ũrĩa gataragĩria tiga kĩrĩo nĩ nda nene mũno gagĩthiĩ gagĩcoka ku akĩmenya nĩ karĩo nĩ nda mũno gakĩrwo gathiĩ gakome koguo rĩrĩa wamenya ndũrĩ na ciana ciaku kana ũramenya ciana ikara mahoya-inĩ tondũ rĩu mwana ũcio gũkũ nĩ oka nĩ twamũtwarire thibitarĩ ciothe no gũgĩtuĩka tondũ rĩu akĩnyuĩte ndawa ĩkamũthũkia kũu rĩ hatirĩ kĩndũ angĩamba kũheo nginya tondũ nĩ ũndũ wagĩkĩkĩte na akĩoneka nĩ agĩkirwo atĩa matingĩhota kũmenya nĩ ndawa ĩrĩkũ mũndũ ũcio aheirwo rĩu koguo ciana ciakwa nyingĩ nĩ itwarĩtwo thibitarĩ na ta Grace nĩ ataragĩria akauga ihinda rĩake rĩakinya tondũ ndakĩrwo okire akĩra Tabitha ndĩrona mwana ũcio etirwo akĩrumwo akĩragwo nĩ gũkomwo komete na arũme nĩkĩo hana ũguo agĩtwarwo thibitarĩ aikagio moko nĩ nyende kũmenya thibitarĩ ĩyo tondũ Lucy nĩ ugaga thibitarĩ ĩyo nĩ atwarĩtwo na tondũ ciana citũraga mũciĩ rĩ itimenyaga kĩanda kana rũgongo tondũ itũraga nyũmba gũtirĩ andũ aingĩ gũtwara cikwĩre atĩ haha nĩho tondũ matiũĩ atwarwo thibitarĩ
tondu ona ndagitari matiri na experience ya kumenya mwana ni hinda riake ria mwiri nikio ndirenda kumenya atiriri thibitari icio ri na twaga kumumenya Ngai ni aramumenya thibitari ici mwana uyu atwarwo ri na ni marona ni hinda ria mwisho ri kai tukau kauga atiriri anake acio mamuikagie ciara agethimwo kuma hau akiheo dawa iria augaga ni atigirwo na irema aheirwo dawa ya kuyakaga ni atigirwo na irema dawa hake hedino are kwa maundu mae hau karakia bidi gakiri 13 years ni kuria mana hingirwo na matindekagirwo kumagara uguo koguo ni kuria maturite ciana icio iturite uguo na itikagie na andu angi igakorwo itari yani matwikire utaru ungithikiriria Grace agituhe rugano rwake to ni yana rugano rwake Grace augaga ati athie thuku ni mwana mugi muno nugaga athie thuku ni agaga nginya mahinda ma guthoma tondu nirio ona angihota kwaria na andu tondu kuria mucii ndaragia augaga ndakinyaga gate-ini augaga ona gatari handu njuragia ndaingira gate-ini ngauga uka stress ukaihoya ukamaithori akehumba akaingira okay mudo ogwetwo Christos Mincheka Nchogu, my friend all the way from Bahrain. Asante sana nimekuona. Mudo gwetwo my aunt wa ithimo wa Karia kuma kuria mwena wa Saudi Arabia, thengio muno. Mudo gwetwo masi wa bo yeri gatiriri tuoere ciana icio itikana tukiithe na makiria ciana cia tuhi tuhoere nginya aretwa macio. I dedicate them to my living God. Amen. Nothing else. Gutire kindu gia fatata ku dedicate na I think in the process kana ore ukurathi na mbere mamu wao tondu ena ugi wa Ngai na riu ni atwikite ndungata ya Ngai ni ku dedicate ciana ciothe nigetha ciamurithanie na magongona mamwe o ndu na ihinda riaguo. Mundu ogwetwo masi wa mbuya rigatiriri patience pays Ngai agago sikeria kindu na agagucokeria kindu na kingi wa Ngai. Amen. Mundu gwetwo girl child ya kadrenda kuona urakiuga you are following. Thank you sana Ngai akurathime. Na mundu ogwetwo Christos Nchogu Moreno, thank you sana. Thank you muno tondu tuthiete na mbere wega thiini wa tabarira ya Riri Mweru na ndirakwira kuria mwena wa YouTube channel ite ya Sky Cable TV Kenya maundu mothe ni mega na tuthiete na mbere wega na ndenda gutengera kuo nigetha tondu kwina andu matiroire kuria mwena wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya njuge ati maundu mothe matire na thina na ni mega tondu Virginia eha tondu wa kuhona tutirariria riu mathina no wega tungiambirira kumahutia nigetha turore atiriri mathina maria ageragira ri ni mamwe ma macio ni mamwe ma maria ciana korwo ikigerera na umuthi uyu ni akoretwo akihona. Ndenda tuko tugikiria o hanini tukunde tumae ndagika 2 nigetha tucokererie tuke tuigue ciana ici tondu ni cioka kwi mamu wao ri na riu ciena mamu one niguo ni ciambia kuhinguka tombe tumenye atiriri ciana ici openness ino ri tondu ikoma muo ndateithagia ciana ici ri ciaruta kungoro eno ya gukuhiriria mamu ona mambia kuhinguka maruo maria mageragira. Guku ni gwa Sky Cable TV Kenya, tabaria ni Riri Mweru, getushikwa kamitha ni turacokereria. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more.
tondu riu ri ethaga opiara mundu urauga kanyamu hari kamucongo gakahi gakoragwo kuria Supreme Court ni kande iyo yathiite guthitangana ati kamucongo kau gekirwo nguo niki ati tondu ni gakoragwo kari kinui na njukite guku ni undu wa kwenda kumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthii na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma ageni ni mogeithio ageni ni mogeithio ni mogeithio ageni ni mogeithio ni mogeithio ageni ni mogeithio ageni ni mogeithio ni mogeithio ageni ni mogeithio ni mogeithio. Asante sana mwiroreri wa Sky Kibo TV Kenya twacokereria na ni ndakora tukwenda gukorwo hi tugikunda tumai tunini na twacokereria tuthite na mbere kunyitanira nawe wega thini wa tabari ya Riri Mweru na nguririkanie o ringi twi mwena wa YouTube live na kuria mwena wa Facebook live at Sky Kibo TV Kenya na twina mundu ugwitwo Virginia Wangari na nie Getoshko wa Kamitha andu amuturoreire kuria mwena wa YouTube channel gatho cia mwanya muno Ngai amurathime ni tondu wa gutwendana ni tondu wa gukorwo inyuothe mugitikirite gukorwo mugiukite mwena uyu na ni ndacokia gatho cia mwanya muno ni tondu muringi o wega muri afata na muri akirathimo Ngai amurathime muno kuria mwana wa YouTube channel ya Sky Kibo TV Kenya ngona mundu ogwitwo Miri Murigi aranjira thank God from Virginia Wangari TV asante sana inywe muri andu a nguvu na ni mwatamburwo na njira nene muno na ni kuonania maundu maria mureka ni maundu ma kwihokeka mundu ogwitwo Jojo hi Miri Murigi at Mary Morege thengio muno mundu ogwitwo Jojo araiga hi welcome it's great to see mother of 12 at Sky Kibo TV Kenya asante sana ni undu wa nginya wira mwega muraruta mundu ogwitwo Helen Wanjiru araiga watu wa Virginia Wangari TV kujeni woye tusikie mam ako hapa na mam is being healed arathio na mbere na kuhona na nitoi ihinda ritari kuraya no tukaruhia maundu manene mekikite na ni aramuririkania ari na project enayo ni arathie na mbere na gwakira ciana icio nyumba koguo tuthie na mbere na ku support na kumu promote nigetha kuhona guku ahonete kuratuma umuthi no ahote kwaria kuratuma ciana icio no ihote kuga undu Ngai agakira muthenya umwe akaririkana mundu gwetwo Mary oiga she is now a mother of 13 ni arongereire Ndio kana kama ndirongereire kamwana. Okay. School ya hadi primary school. Okay. Yeah. Amen. Wewe muciari. Mundu gwetwo wakeneta muno kumraiga you are mother of 13 Mary Morege thank you Sky Kibo TV blessings asante sana amen Mary Morege na mutikariganwo ni go subscribe YouTube channel ito tondu wa wega na utugi wa Ngai they tried to poison mom ni mageretie no nake Ngai ukoragwo umutuite umatingihota mundu ogwetwo Martin Matheri araiga mom they couldn't succeed I love you God loves you sana mundu ogwetwo Mary Morege araiga unbelievable gwiciona mangi ni hindi riu ningi mama igua upia o muthenya na karugano kaguo mundu gwetwo Helen gatire ni rugano rwitha na runene muno ina nikio muthi turariria uhoro wa healing process no ria Ngai athiete agikaga our lovely mama at 13 lot of love ni mundu gwetwo Gachela Jane araiga nilikuwa natafuta mom kwa channel yake hapana leo ako Sky Kibo ni mgeni wa Shiko Kamitha Ndogeta thank you followers lead many messages asante sana woye nimeziona messages zenyu mdogo to Helen Wanjiru igate kwani Kenya hakuna justice what kind of a country that cannot protect women and children is there a ministry for social services Helen Wanjiru Kenya ne kuritu Kenya ne kuritu thiwagirigwire kundu ta UK mwana ambagiriria kubangirwo process yake ari onda mwathani no hoe grace ya gukorwo ngithie UK ni mundu gwetwo Mary Morege igatirire kuhikuka gwa ciana ici ni Ngai tu amen mundu gwetwo blessed girl araiga following you
our own mom. Na mundu ugwetwo Alice Wachira from Virginia Wangari TV. Asanteni sana inyuothe, gacokia ngatho cia mwanya, Ngai wa muoya amurathime muno na oma fiu ni genete ni tondu wa gukona mugifuata mamu wanyu na gukorwo mukiri supporter wake uria munene. Twakorwo tukiaria horo wa ciana ici ni cioka na ni gwatuika ndungihota gwikira ciana ciaku undu na gutiri undu teithagia ciana ciaku na ni makinya moko-ini maku riu ni mambia kuhinguka niguo nikio ngeciria kingikorwo kiri utiganu kana hihi ni atia munene urekire nigetha ciana ciambie ku accept this is our mom and this is the change. Riu wa mbere ni njuge ni Ngai na wa mbere ni njuge ni Mwathani tondu ciana icio kindu kimwe ri ciana icio ni ciahitukiire moko-ini maingi muno tondu ciana ici ni ciareherwo mundu nyumba na agituika ni mam na treatment iria matritire nayo ri ni njiguaga ta riu ni athiaga mutumia ucio ni athiaga goka na sabaci karatathi na ukana indo cia kuruga na nyama. Ciana ici ciakwa ni cirearia ikauga cio ciariaga o kavici na ngima kana mucere gucenjerio ni mucere. Oguo hindi ria mutumia ucio ka maoyaga magathie nacio bedroom magacoka mageta kayitu gagetagwo Grace kabatie meko kabatie indo mathie marikia kuruga kuu na makaria. Ciana ciugaga ati ciathiaga au upstairs nigetha cithie cihurwo ni muhera wa irio maigwe irio ikenunga wega no aria marikia kuria magetira Grace indo icio athiaga thambia of which Grace yugaga thia kora hauma na iriguri kuriagwo kana ikondo magacona makoro macio na thani icio na riu ucio ni one mother uria wa mbere maikarire nake mother uria wa matiritire the way she treated them uguo kumatwa thibitari na kumaruma uguo maundu macio mothe na no arafaiti guikara na no arafaiti nigetha guturia na fata guikara na ciana icio nigetha ndurie of which no igwaga makiuga ati tariu Margaret wa moyo ni ugaga tondu niwe wari raika matha ni ugaga ati ciana icio ni ciakinyaga handu ngimeo ona yaigwo hau ciana ikaga kuhota kumiria ikaremwo fio ni kumiria ikarira wa moyo ni hutu no ciarora ngimeria ikaremwo ni kuria then kuma hau ndi ciugaga ati ni ciakanitio ikerwo ati matikaheo mai kundu kuu ni kundu ndatigite kwina tapu nyingi muno kundu nginya mwana angikihitha nyue no watho uri uri kuria ni tondu urathwo ni andu matuikite ati ni ta ndungata cia Ngai na ni muretigira na ni muretigirithio koguo ciana icio ni cietigirithitio itikanyue mai makerwo matua kunyua mai manyue mai mararu no riria gwakinya guthie kunyua mai mararu makerwo ninge ni wastage ya mwaki ya gasi koguo riu ciana ici ciaikarire ihinda ni ciugaga ati kuri hindi ciaikarire ihinda itenyuite mai nginya gaka getagwo Kani Veronica kaugaga ati karotaga keiria-ini kundu karanyua mai kaigua kanyota kana gukiura ni ndeiguire Gladys muthenya ungi akiuga ati makomaga floor-ini tondu floor ni hehu mwana ucio akageria uguo aigue kana makahingura ndirica maigue kana mekunyotoka to an extent makiona ni atuika too much koguo ciana icio cikigia na uge wa guthie kunyuaga mai kioro mathia makanyua mai ma kioro na makauga ati tukinyua tweranaga tutikanyue maingi mai macio matigathire tuketurio koguo manyua mai mara ma kioro irima-ini ria kioro koguo ciana icio ni Ngai wacirithirie koguo that is one mother magicoka ni magitwarwo kwa tabitha kwa mamu wao kundu kuria mathire ciana icio ciugaga ati ni gicagi no gicagi na cioro ikoragwo nja no ni kwari na kioro kiari nyumba kia nyumba no ni makanitio matikanaingire kioro kiu kia nyumba koguo meragwo mathie kiria kiri nja na matimathi koguo mwana athia cuthiriria na mianya na ni ucio cia tarudira thire handu angitego ndirenda gwiteithia ndirero kiria tutingikwira wingire tondu waingira uguthie nakio ithe ni tutwira tuthiaga koguo ndungiingira koguo no na cioro cia muthemba ucio riu koguo ciana icio ciathie ni ciaragio horo wa thuraku kurio ni thuraku tu maundu tatu uguo koguo ciana icio nakuo kuigetiritwo uru muno kuria Veronica ugaga ati makinyaga akerwo we ekuria githeri tondu ni muhinju muno aya ngimakiria mwana ni kurora kindu ta kamucere gakirio haria we okerwo tondu we muhinju muno makaheo githeri
koguo ri na ciana nĩ ciugaga atĩrĩ ciathi ciakora ĩnjũ tondũ kaka karĩ kanini nĩko kambĩte gũtwarwo kũu rĩ kana kau nĩ matwarwo kũ tondũ nĩ macokire makĩigua children ũcio matiaikarire ona wiki ona thikũ igĩrĩ matiaikarire koguo ciana icio ciatwarirwo gwa tabitha direct kũrĩa nĩ kũciathire ningĩ kũmĩstwo mũno tondũ nĩmaugaga atĩ mathiĩ makorire kairĩtu kau rĩu gaka ĩnjũ kana karĩa ndatunyĩtwo ka mĩeri 6 kena guoya mũingĩ mũno koguo nakuo kũu mathire makĩenderio guoya koguo ciana cio cikarĩte moko-inĩ mahĩtũkĩire matata a sister cia tabitha nĩ mamahĩtũkĩirie maũndũ maritũ mũno no rĩ koguo rĩrĩa ciana icio ciacokire igĩkinya harĩ niĩ rĩu ngwĩciria nĩ ciacũthĩrĩirie cikĩona the treatment ũrĩa mũtumia aratũtiriti tondũ ciana ici ona mũikarĩre njikaraga naguo nĩ njugaga nĩ mũikarĩre mũritũ na nĩ mũikarĩre mwega tondũ Ngai nĩ athondeka maũndũ nĩ njĩra Virginia Wangari TV maita maingĩ ngamera hoyagĩrai tondũ ciana ici one thing ndacitigire ciĩ ciana nini koguo ciana ici citiũĩ biũ kana nĩ kuo mũciĩ kana nĩ mamu wao kana niki matirĩ matuĩka sure no ndiguaga mũndũ akiuga atĩ mami sitaki kurudi kule nataka kukaa huku kwenu maragia mĩthemba na ndaiguire by the way wa moyo akiuga ũguo mũthenya ũngĩ tondũ ciana ici nĩciaikaria kũrĩa tũgĩikara separated koguo ndaiguire mũthenya ũngĩ wa moyo akiuga atĩrĩrĩ niĩ ona mamũngenaga nĩ gũkorwo nĩ ndokire gũkũ kwanyu koguo na mũndũ ũngĩ ũngĩthikĩrĩria na amenye mwana ũcio ti wakwa no nĩ mwana wa gũka tondũ ugaga atĩ mamu niĩ ngenaga ndiĩtĩkagia nĩ niĩ ndokire gũkũ kwanyu koguo ciana ici tirĩ ciamenya biũ no rĩu nĩcithiĩte ihingũkĩte cionete atĩ mũtumia ũyũ ũrĩa tũtiritaga rĩ ti ta atumia arĩa angĩ he wendo enaguo hena mathĩrĩra ũkona ciana icio nĩ cianjia gũkena tondũ ona ta rĩu nĩ ndĩrona nĩ marambĩrĩria gũkorwo na courage ũrĩa mwana ũkaga akũrũgĩire nĩ rĩu ta Joy agĩũkira kana nĩ ngomete kana ndikomete nĩ mũndũ ũkahumbũranĩtie ũguo anjĩre no rĩu tũtũ nĩndĩronaga nĩtũratĩkaga time ona mũndũ akĩenda gũka harĩ we aroka tarĩ gũkũhoya to an extent ingĩmera kana nĩ kĩndũ ndarehe gũkũ nyũmba kana nĩ ha you are free na kĩrĩa ũraigua nĩkĩo ũrenda rĩ ũkanjĩra kĩrĩa ũrenda rĩu koguo nĩ ndegaga matũ mũno makĩria na kũmonereria ta rĩu mũndũ anjĩra hana nĩho ndĩrenda ta rĩu tũgathiĩ akanjĩra niĩ ndĩrenda gũtumwo na njuĩrĩ ndĩmeraga ta rĩu ũkoraga nĩ thukuru no ũkoraga we arenda gũtumwo ũguo ngera mwarimũ for the time yake mwana ũcio ambia enjoy kĩrĩa areka atĩa kĩrĩa arenda koguo nĩ ngeragia ũguo mũno tondũ matirĩ rĩu koguo ciana ici ihirĩte nĩ kuona nĩ gũcirehe hakuhĩ mũno nani na gũcirehe na kumagara na ũguo rĩu nginya makĩona rĩu ũkona kwĩna change nginya rĩu makanjia kũhingũka rĩu ũiguaga makĩhingũka hĩndĩ ciothe ũkaigua mũndũ ũkaigua makiuga twekagwo mamu ndingĩenda nĩ monaga ta harĩ time ĩrĩkinya tondũ nake Joy andũ aya marokire maramũkora koguo Joy ndoĩ ũhoro wao na ndamoĩ koguo nĩ andũ aronire moka koguo na nĩ ũikaraga magĩthaka ũkaigua Joy akĩmoria atĩrĩrĩ we mũnarudishwa lini kotini tondũ nĩoĩ atĩrĩrĩ andũ aya maumire igoti-inĩ na ũkaigua mambia kũmwĩra atĩrĩrĩ we mi sitaki siku ya koti tondũ rĩu nao nĩ moĩ nĩmeragwo he mũthenya wa igoti na igoti-inĩ mathiĩ-rĩ nĩkuo kuonekirie ũndũ ũrĩa wa gũka rĩu koguo nĩ ũiguaga hĩndĩ ciothe kwanja Angel Maria augaga atĩrĩrĩ mi sitaki siku ya koti ifike mi sitaki siku ya ngamera gũtirĩ igoti-inĩ na higo na hĩndĩ ĩngĩ ndathiaga cuguri ciakwa cia kĩbandĩ twĩ nao ngari tũkĩingĩria ngari kũu ciana ciothe nginya wa Mbũi nginya wa Mũyũ makirĩte ki tondũ moĩ nĩ igoti-inĩ nĩ gũcoka twacoka nĩwona rĩu koguo ciana icio nĩ gũthiĩ irathiĩ ihire nginya imenye atĩrĩrĩ tũtirĩ handũ hangĩ tũgathiĩ tondũ ta rĩu hakoragwo hena wĩra tondũ ta rĩu nĩwona aya mokire marĩ atatũ Angel Maria na Veronica na ona rĩrĩa marĩ na wa Mũyũ koguo rĩrĩa marĩ na wa Mũyũ ona magĩtua kwaria rĩ no wone ũndũ mararia no Joy matimũĩ koguo maita maingĩ Joy nĩ akoragwo arĩ kĩ arĩ nja tondũ rĩu ona kũngĩkorwo nĩ handũ haradibendwo kana mũndũ nĩ mũndũ ũroneka nĩ ekũheo kĩndũ rĩ mũndũ ũrĩa wambagĩrĩra kũheo no nĩ ũyũ tondũ ũyũ ũngĩ rĩu matimũĩ koguo nĩ kũgeria
kumacokania na kumera mwe sisters uyu no mwana wanyu uyu ni mwana wanyu uyu na mwaigua gakihurwo ona komuga koriria ni kanyu nikugo twina kibaruo kia muthemba ucio no tugikenete Ngai ono tuthiete wega na ni njui Ngai no iguthi na mbere agikaga wega na no iguthi na mbere akihonagio na ngoro cia ciana icio na riu reke tuke hariwe these now are the kids na ni njui na Ngai ni gukorwo agika ngoro ciao wega makiria na ngwiciria ni mekunindo na counseling session mathie magikancoragwo nigetha tondu wika ndungihota ti hahuthu ciana 13 ma ona ni uri hinya ni he mutumia wa ndumirie kansura na nirio mambiririe ku guthie magikaga tu tukaragia nake na tukaragia nao kugo already soaps family kansura ito ni marabatara counseling nigetha haria we utangihota na irio ragithi tu biacara twakuri magakorwo magiteithika riu reke tuke hariwe how uraigua atia haria riu umuthi uyu kuma Ngai ni akurehe thutha wa kugiginyana thutha wa kinyururi thutha wa kinyararo thutha wa gutunywo ciana riu nicio ici wina the whole family riu tondu no tumitie ni the whole family regardless of gukorwo batikire na ithe na kune Ngai ubangaga ri now how is the feeling you as a mother ni wa mbere ni njagaga ciugo ndembere-ini ya Ngai na tungicũthĩrĩria ni ndutite nyĩmbo thutha ũcio ndutite nyĩmbo inya ni ndina nyĩmbo inya tondu wa mbere ni njugĩte rekei Ngai etwo Ngai ni tondu ni njũthĩrĩirie ngona maũndũ marĩa ekĩte ngoro yakwa na kũngegia niĩ ngacũthĩrĩria ngauga atĩ hĩndĩ ciothe ndĩmwĩraga baba ngwenda ũheage kĩririkano ndigatigane na njĩra ya ũthingu ndikagerere njĩra ya mũkĩra-inĩ na riumĩrĩro rĩayo gũthiĩ kwa waina nĩguo njĩraga Mwathani hĩndĩ ciothe tondu ciku Ngai nĩagegetie ngoro yakwa na igaga inene mũno tondu hĩndĩ ĩrĩa ndaikirio nja riu ndoĩkaine ndathiĩ gũthira ndoĩkaine ndikaririkanĩka ndoĩkaine ndire mundu nginyuma na njira tondu hindi yo no ona nake mami ni athie ni ahuruka riu koguo no ucuthiririe wone situation tondu ni ona muthenya wa mathiko uria twathire mathiko ma guthika mami ni ndirikanaga ati hindi yo nirio bara yari thitu na nirio kuonekaga ta gutari na mwenenia ona handu ingikona ciana icio ni ona tribute ya ndathomire ngiuga riu mami itu ni ahuruka na mami witu ni wendeciritie ati hihi ni we anginyita guoko anyonithie ciana iria no riu ni athie na riu niguo nderirie andu ngimera ni ndatigwo moko-ini manyu na riu inyue ni inyue ngumuyoka ati tondu ni ndakinya guku muthenya wa mothe o uguo tumagaria mami na ni munjeterie ciana ciakwa na ari muthenya umwe ngoka ndina ciana icio ciakwa mbere-ini yanyu ndina ciana ciothe ndakigeia na ihoru inene muno na ngĩambĩrĩria kuona rĩu ta gwagetura ũgũtura no nĩ ngenaga tondũ wa atĩ andũ arĩa metagĩrĩra Mwathani yani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai mahoya ndũire oyaga nĩ makinyĩire Ngai kĩrĩro ndũire ndĩraga ndĩkĩutĩtie Ngai weterera ndetereire niĩ nĩ nyonete umithio kĩrĩro nĩgĩo tukũ rũcinĩ no gĩke woi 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 niĩ njĩtai mũrathime woi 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 nĩ Jesũ kũndathima Mwathani arogocwo amen tondu etagwo Ngai ni njuga njĩtwo mũrathime nĩ Jesũ kũndathima tondu niĩ nĩ ndakinyĩte handũ ngona ta hatarĩ mwĩhoko na ngacũthĩrĩria ngarigwo gũthiaga atĩa tondu kũrĩa ndateng'era kwa macibu ndateng'era borithi ngĩteng'era nyũmba nyingĩ mũno ngĩkora kũu guothe gũtirĩ mũndũ ũrani understand ndathie maranjĩra nĩ tũraririe na kamotho na ciana icio nĩ acigĩte wega ngamoria nginya kau ka mĩeri 6 ona kau gataronga ngerwo nako nĩ kaikarĩtwo wega koguo ngĩona rejection yakinya kũndũ guothe ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ ona kũrĩa ndathomaga deliverance kanitha rĩu nĩ tarĩo tuge rĩu marani understand na nĩo maramenya nĩkĩ gĩatũmaga tondũ nĩkĩo njĩraga mwĩroreri ngamwĩra atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ciothe ugakorwo wina undu ucio live about the other ndigũconoka niĩ ndigwĩtigĩra
ngũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ nginya hutie icũrĩ cia Mwathani tondũ niĩ ndiagĩire na gwĩtigĩra niĩ hĩndĩ ciothe ndanathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ndathiaga harĩa mbere I could cry tondũ niĩ nĩ ndĩrageria connect njĩra Mwathani rĩu rĩ atĩ maithori maya ndĩrarĩra siri ya machozi haya ni wewe wajua siri ya machozi haya ni wewe wajua koguo nĩ ndakoragwo na ihinda rĩa kũrĩra na ihinda rĩa gwĩcokia na ihinda rĩa kũhinyĩrĩrĩka no gũtirĩ mũndũ ũngĩ amenyire angĩ rĩu matũraga maugaga atĩ mũtumia ũrĩa nĩ muonaga nyona atarĩ kĩongo kĩega ana mũgũrũki na nginya ona andũ angĩ makomĩrĩria kũnjĩra ciugo icio tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ harĩa mbere niĩ ngũrĩra nginya ngaikara thĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrageria kwĩra Mwathani nĩ kaba tu ũngĩnyona no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ aiguire kĩrĩro gĩakwa na nĩ aiguire maitho rĩu nĩ andonaga ta gũtarĩ njĩra Jehova agĩthondekera njĩra ĩtamenyekaga kũrĩa ũiguaga atĩrĩrĩ ũrĩa ũiguaga atĩ through the storm Ngai nĩ agocithagia na iria nduhu Jehova na through the weakness tondũ mũthuri ũcio na akĩrũgama social media augire atĩ mũtumia ũyũ nĩ ndamũte tondũ nĩ aciarĩte mũno nĩ aremirwo nĩ kwĩbanga ta atumia arĩa angĩ rĩu ndacothĩrĩria ngĩona atĩ wonje ũcio wakwa kana gĩconoko kĩu ingĩaconokire ndaririkana cikũngĩheo ciana icio no wĩkĩre kĩratũ-inĩ wone hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa kũheo ciana majirani kana andũ arĩa surrounding macũthagĩra makona ndarĩ ũndũ ũngĩciragia ona ndarĩ meciria nĩ mwana ũyũ atanakũra ũyũ ũngĩ nĩ aheirwo ũyũ ũngĩ nĩ aheirwo rĩu no karigwo mũndũ ũkona mũndũ ũcio nĩ mũthagathanu ũkona rĩngĩ mũthee nake ndarenda gũtwarana nawe tondũ ndarenda gĩconoko gĩkĩ ũguo nĩ ndirikanaga atĩ ona kũheo ciana icio ciakwa ndanakorwo na ihinda iritũ rĩu ningĩ gũkinya harĩ ũrĩa ningĩ mwene ciana icio nake akweherere auge akũringithanie atũraga augaga rwana rũrũ rwaku no thomithie hĩndĩ ĩyo tũtekũmenya ũrĩa araria tondũ tũtiaguũkagĩrwo ũrĩa aragia nĩyo twacokaga kũririkana na ciana atĩ nĩ atwĩtaga hau etanĩte mũcemania ũkwa akiuga rwana rũrũ rwaku ruothe no ndigane naruo na wone ngĩthomithia ciana cia mũndũ ũngĩ na ndirĩ kũndũ ũngĩhira na ndũrĩ kĩndũ mwĩkire hĩndĩ ĩyo rĩu tũtekũmenya atĩ nĩ kũtũharĩrĩria aratũharĩrĩria tondũ ũguo nĩguo arĩka rĩu koguo siko niĩ nĩ ngenete nĩ Mwathani tondũ niĩ ona kũneo ciana icio ndionaga mũndũ tondũ ndionaga ona ndirĩ mũndũ ona ũmwe nyonaga hau nyonaga maithori makwa na Ngai na nĩkĩo ona ciana icio cioka Ngai aracihingũrĩra o mũndũ koguo through ciana icio rĩ nĩ ngĩte na igweta the mother of 12 ngetanio na ciana icio na ndongererwo ngatuĩka the mother of 13 no kaigua mũndũ arauga ndĩ UK ndauga ndĩ US akauga ndĩ Canada akauga ndĩ Baharini ndĩ Qatar ndĩ Sweden ndĩ Europe turenda gũka kuona ciana icio ũguo rĩu ciana icio ningĩ Ngai agaciambararia na wambararia ũngĩ ũmenye Ngai ambararie ciana icio na nĩ ngoro yakwa Ngai yambararĩte o kwambarara na nĩ ngaigua atĩ ona ngĩhĩtũka ũkaigua andũ mauga haya you're the mother of 12 you ũkaigua mũndũ akũhĩmbĩria akauga oh my tis well maũndũ marĩa Ngai witũ ekaga gũtirĩ mũndũ ũngĩmeka na ngũgoca Ngai tondũ maithori marĩa Virginia ararĩra thaa ici ti maithori ma kĩeha ararĩra maithori ma kũmenya atĩ maũndũ marĩa Ngai witũ angĩka gũkũhatũra kũrĩa Ngai angĩkũhatũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota ararĩra tondũ rĩu nĩ igwa atĩ ciana nginya andũ marakorwo marĩ aingĩ mũno kuma UK kuma US these people are even very willing gũkorwo magĩsupport ciana ciake ũmũthĩ tũrarĩra nĩ tondũ wa maithori ma gĩkeno ti ma kĩeha rĩu nĩ igwa nginya kwĩ andũ maramuona makamũhĩmbĩria nĩ kuona atĩ ona korwo ciana ici no nyingĩ but as you can look at her ona ndũngĩrwo atĩ na ciana icio ciothe by the way ona korwo arũgama figa tu no ikwĩrĩa kwĩ Ngai matu-inĩ na ũkĩambio thĩ gũikũrũka ũguo mane kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ tuthiĩte na mbere kũnyitana wega thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ niĩ Ngeto Shiko wa Kamitha na ngwĩra gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta rĩrĩa Ngai ekũringa kĩama rĩrĩa tũroka haha kũraha ũrĩa Ngai ekĩte na nĩkĩo tabarĩra ĩno ĩkoragwo ya gũkũmĩrĩria we andũ amwe matũrora kũrĩa mwena wa YouTube channel God bless you andũ amwe matũroreire mwena wa Facebook God bless you mũndũ ũgwĩtwo Ani wa Werũ araiga machozi ya furaha hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Smart Masharia thank you Smart Masharia thank you mũno
urakejera present na akeja we mitambo-ini mundu gwitwo Shiko Saimo, thank you sana all the way from Saudi Arabia. Urakejera Shiko Kamitha, mtafanya to start kulia ona mungirira murire hamwe na ithuiri turarira ni gikeno tondu Ngai ni ekite. Mundu gwitwo Mary Gicira araigahia Ayama Sant from Naivasha, ndacokia ngatho cia mwanya tondu wa kuona. Mundu gwitwo Blessed Yune, thank you muno mama, ndakuona nawe mitambo-ini, God bless you. DJ Pati urakijona we ni wiroreire, Ngai akurathime muno na twikuria mwena wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya na guku mwena wa Facebook, no kuo tuthiete na mbere kwirorera thini wa tabarira ino njega andu aria othe me mwena wa YouTube channel, God bless you. Alice Wachira, thank you muno rakeja from Virginia TV. Mundu gwitwo Mama Angel arakiuga ate we haki Joy mundu Joy no igwa ni arenda guturehera ujuaji na gwicirio ona ke no araigwa entertained kurigana kiundu kiria riu arona tondu ndona kindu kiega tangaia kurutite level-ini ina. Mundu gwitwo Mary Murigeriga, praise be to God, he is miracle working God. Asante sana. Mundu gwitwo Helen Wanjiru aiga atiriri, I think they all need professional counseling. Of course I agree with you. Na mundu gwitwo Mary Murigeriga kaiga Ngai witu ni mwega, ginya bia ciaku ni cia ginya bisa ciaku ni ciacinirwo niguo uthire, but God is Ebenezer. Mundu gwitwo Ani Chegera akiuga amen amen, na mundu gwitwo Mary Murigeriga amen tears of joy, na mundu gwitwo Blessed Girl arakiuga amen. Inyu muri afata muno na thii na mbere na kwandika ndumiriri cianyu ni tondu ndirakena riria ndirakiona mugiciona Kajoy ni gegubatara kwaririo no gwicirio nako ni kuigua karaigua kiundu kiega kona onako uria Ngai ekite. Thutha wa kurira maithori ma gikeno ni kuri na atumia kana ni kuri na mutumia ugereire maruo, ni kwina mutumia ugereire mathina mucii ena ciana, ni ateirwo ni muthuri ndari na mwihoko, na nikio wi haha muthi tondu wa mundu ta ucio niguo tutanakira hau tamba waririe mundu ucio ukinyitwo ni muico ni ateirwo na ciana ndari undu onaga mwega araigwa ni mukinye muico wi haha ni tondu wa mundu ucio. Thank you my sister, na ni ndakena muno ni tondu wa undu ucio na twatumia turi nginya na thuri mari na muthemba ucio makoretwo makihurira magereirio o maruo o ma muthemba ucio, na nikio ndi haha ni tondu wanyu tondu njui ihinda ta riu ni rikinyana ni ria nginyereire, na hinda riria ria nginyereire ndambire wa mbere uria ndambire gwika ni ndambire kwiyenda tondu ni ndarikana ona hindi ndareragwo ni cucu anjiraga Wangari ndukanetikire gukemena, na nikio njugaga na riko cucu nako ni gukoragwo na ihinda ringi okore ritwa riake rikimenyeka thi yothe na kore ni ria cenjirie na kore ni ricenjeirio hi mahinda. Kuguo ni undu uria ndambire gwika, undu uria ukwamba gwika wa kiambiriria mwiroreri ukwamba kwiyenda we mwenyewe, wambe wirore na wambe wirore rita ringi, wambe wiyende o uguo uhana na uthie gicicio-ini wambe wiyende, wona wamba wayenda na wambe wihe gitio tondu riu ningi kuri andu angi ningi nae ungiaga kwihe gitio kwanja ihinda ria nakinya ta riri ni ikoro riri ihinda riri tu muno Shiko tondu ihinda ta riri ni nguririkanaga ati hindi ria wamenya wono ati ni kuma wauma kwa muthuri kana tongo ni ndaingatirwo kwa muthuri, riu hindi ria wona kuingatari ni gukoragwo na andu angi makoragwo guka gukumiriria arata aria mararia muthuri moko makimenya ithu tukwenda kuigwa ria araiguaga. Riu koguo ni ukuthiaga ugacamania na muthemba ucio mugakora andu marenda guka riu ningi gukuhuthira na agikuonagia uria gukuigira wira na uria gugukomborera nyumba njega na uria angikota gukuiga mawica mega. Riu koguo no nyambe njire mwiroreri ati hindi ria yothe wamba wekora hindi teyo amba weherie mundu wothe kando tondu riu andu aingi angiona ni aguguthekerera wambe witikire ciugo tondu ni wamba gwitikira ciugo tondu ni nguririkana hindi no teno ndamba ndaikio njari andu aingi ni mambite kungua ati ni mutumia ni ruturiko na ni runano tondu ni ukoraga nginya muciari waku we mwenyewe kana brother ciaku igakwiraga ati githe ndikwiraga we mundu utari meciria we mundu utangiota kuiga muthuri ungikurirwo na riko ni tanie njakeirwo mucii tocio na riko tani njakeirwo mucii tocio na muthuri tocio na ngari icio na maundu macio mothe no we ni ukuremwo ni kuiga mundu uriku tondu andu ayo na matira understand ati mundu uria niwe wagarurukire ona ndirenda gukuona na matirenda guguthikiriria we oheane tondu marauga ni makoi o marauga ni makoi nona ni koguo my sister ni gukinyaga hindi teyo no karemwo no kaga kuhota kwiyaririria na ndungihota kwiyaririria ona ungihota tondu guti mundu uragu support koguo voice yaku gutira handu ingi igwika koguo my sister ihinda ta riu riona ria kinya we wenda
ugacoka ukauga riu nini na maundu mako ukahana onawe tawe yani unajiweka roho juu ukeherera uko kimenya riu ri ona please call misio ati dangi muhurira ndiko muhurira na no amenya please call misio ikuoneka ni undu wake tondu most of the time andu acio maikiona mundu ambiriria kuga ati ndirona no andũ matiranyenda ndirona ng'ania ndutigane nao tondu riu acio ri murendanira nao ni tondu riri ni urabatara makuhe nona ni urabatara makuhe of which gutiri mundu ungikota gutura kuhete onako ni makuheaga ona nginya muciari waku ri tiga gwituika murigo ni njugaga atiri wako ni waikio njari ambiriria tia kuga gutire wira ambiriria kuringaringa gwa ciku thaa ici ciku no ahote gukuriha mwire ona ndugamwitie 50 nguthambirie indo nguthambirie nyumba ni wira ucio niguo ndarutaga wa mbere nigetha mutumia ndakae guka atwire ati ni ndirarariririe kwa ni njiguaga uru mundu akihurira thimu akijia Virginia tondu mahuragira ciana ciakwa irarire ndiko igere ithatu ungikorwo kirarire ciana ugika ati tondu wa mbere ni njui ati ni nyumba ndianaga kuringaringa nyumba cia tumianake nguhurire nguo kana nguthambirie indo akondo ina nguo nginyo kamenyeka thuru uguo ni maratathi ciku ndamandika gogo ngamandikiriria farafara itoi no rinjita kana ni thu thie ngamuhurire ngimenyeka muno na kuhura nguo uguo ngithura ino ndina ciringi 50 ndungiaga guthie kuguo woe nyanya ururie ucoke uthiurore tariu he mutumia ndimeraga ni njira Virginia wa Ngari TV he mutumia wamenyete agithurai ndirahitukire ho ndirahitukire ho maita meri nyone kana ni ekumenya tondu mutumia ucio nyonagirwo haraihu akajira uka ihaha ni kavisi iria itangirio ni mundu ndiramwira ona he kahiu ugathio karenga ukaruta meja ciothe ciorete gatigara kaya gatheini icio ni ukota kwenderio ringi 3:10 kana 4:10 na icio nicio ukota kwika atia kugura of which thiaga mboge ono go experience yayo to ni njui ona wathie nayo ni ukwenderio raithi no na wathie nawe kinina thiku igiri ithatu ikwabora ringi koguo ni ndautaga wira agutinda ngeka atia o gikaruta koguo turi matuothe twa indo iria kwina nyanya cietagwo special icio ni iria nyanya irio thia gwakora ni hinye iria mabunjika ugathie hawe na king'ori giaku ndukwa gwikirirwo manyanya maingi na ciana ciaku ndungirariria koguo ri wa mbere ni kuhota kwihota kwimenya yani kwimenya ruta wira na moko maku utegucagura wira nigetha Ngai ari gukorera wira-ini uriku ariuka na thaa icio wambiria kuruta kwanja wira uria ndonire mwega wa mutumia ucio muthiniku mutumia ucio raigwa ta kinyete muico mutumia ucio raigwa ni depression ati uratinda toro no kurira gutiri wira ukoragwo ri mwega ta wa kururia indo tondu thia gwakora na mundu ungi na kimaundu kivutiko giake ukanjia gutheka nona riu ugicoka mucii handu hakurikana maundu maria uririkanaga uria kugaga kana uria gwikaga ukaigwa wi mukenu koguo ri mutumia wi hau ri ni atige gucuthiriria kuria umite cuthiriria ri kuria turathie tondu wambirie gucuthiriria maundu mega mbere na kweheria meciria maingi na kugaga let it go no ri utariu ingitinda haha uguo njikare haha ndinde ngiuga ati ni kundipua ni paga njikare o hau ati ndari muripe riu njikare o hau no horo cio na ndikarie ati ni ndiraconoka nginya ndikwira andu mekungua atia kai marangua atia niki marakua hau niki kiramakenia gutikiru kiramakenia hau ni kuhoya na mundu ungi urari muripe agakira akauga ungikiona thina wikirithĩtie ati ndukuheana ndeto ta icio koguo ni njugaga wa mbere process ya mbere ya kuheal ni gutariria maundu maria mothe uiguaga thiini waku nikio uiguaga ndaririkana ta kaugwa kuirwo bag ndingigakira ngamba ngakauga kau ni gacofwo ni gatuika solved nona koguo riu gukira na kuo ni kuo kurari andu aingi ciku na kwega kwiyaria muno na gwitigira andu mekuga na andu mekuga ati ndirari nyumba ya ndeikaraga nyumba ya kifahari riu ndironeka ngiumira na Haslam mekuga ati riu ni andu ariku acio marauga ta riu ni ndauga ati ngithie kanitha-ini nguramo ni kumira haria mbere ngamenyithie Ngai maundu makwa andu amaikarite guku firiji ciao cihoire atia mundu ona ni kurigwa arigwo kiria guthie kuruga kana ona ni kuingira supermarket igurire ingi na ni ndirarikana Joy ndari kindu gia kuria ni kugoreke nyumire haria njire mwathani uhoro wakwa ndikwenda kumenya marauga atia aya riu mundu uria arauga ri niwe uyu uria arauga no ni ndika Ngai uhoro wakwa yes mundu ugutwaro Sprazer araiga atiriri niguo ma uraria ma Virginia
mundu gwitwo Jane Wambui ndakuona ona wi mitambo-ini urakenja tengio muno mundu ugwitwo ati machozi ya furaha tengio mundu gwitwo Macio Wambui igaitera ciana icio siko ni kufatara through counseling mari othe ginya karia kanini just for them to heal. Healing is a process and we heal differently. Very true. Taurona kajoe ko watarudi kotini lini ogwo riu o mwana na process yake, and I believe that these children ni tondu wa wega na utugi wa Ngai na ni tondu wa kuria Ngai witu aratwara ciana ici ni guthi na mbere agicihonagia tondu wa wihokeku na utugi wa ritwa riake. Ni warira maithori ma gikeno tondu waria Ngai ekete, na ndaigua ndakena muno tondu ungimenya mundu araria ni tondu wa mawiko ma Ngai. Na wa mbere kwiyenda, watwira kwiyenda, it is the first process. Koguo andu aria mena thina, andu aria mena ruo, andu aria matunyitwo ciana ciao, andu aria maragerera maruo, the first process it is loving yourself. Kwiyenda tu kuno kungituma uhote gukinya haria hangi urakinya. Guku ni kwa Sky Kibo TV Kenya, tuna mundu gwitwo Virginia Kamotho thiini wa tabaria ya Riri Mweru Getushku wa Kamitha. Ngakuririkania angikorwo ni hindi wa share guku ria mbere, tafadhali ni wega o like page itu ya Sky Kibo TV Kenya kuria mwena wa Facebook, ucoke o subscribe YouTube channel ito ya Sky Kibo TV Kenya, na oho ngwire ati guku gwa Sky Kibo ungikorwo wina igongona o riothe ungikorwo ugitubatara ni twikaga live streaming, tugathie thiini wa igongona tugago streaming live ona angikorwo ni kanitha-ini, angikorwo ni mahunjio, angikorwo ni anything to do with church service, muthenya wa Sunday ni twikaga streaming live na maundu mothe magakorwo mari mega. Oho ni tukweagira video thiini wa igongona ria uthoni uhiki, na ugakorwo ringi wina nginya ruracio maundu ta macio ona kana ni mathiko-ini ni tugwikagira live coverage we bururi wa nja we bururi wa kuraya no ututume kwanyu kuria ungibatara gukorwo tugithie tugwikire live coverage ya igongona riu, na tukorwo twakuera video at an affordable amount, twakuera video yothe tugacoka ithue tondu turiega na twi Sky Kibo na ni twendete gukorwo tukinyitanira na andu, tugakuongerera top up ya go streamira igongona live. Ututume uthoni waku kwanyu tuthi tukuoere video tukurutire mukwa na tugu top upire na gukorwo tugigo screen la live. Ogwo niguo tukorwo turiega guku gwa Sky Kibo TV Kenya. We muini we hau ni urakorwo ugibatara gucera guku gwa Sky Kibo TV Kenya, karibu sana ukawaranirie na ithue na niga tukorwo tugikuhe platform thiini wa Sky Kibo TV Kenya. Na ungikorwo we muini ni hindi urarutire audio, ukorwo ni urabatara gukorwo kioerwo video, tafadhali wira ucio onaguo no turaruta guku wa Sky Kibo TV Kenya ni tondu wa wega na utugi wa Ngai. Namba ito ya thimu ikoragwo thiini wa page ito, na ungikimibatara no gukuhe na maundu mothe magikorwo mari mega. Mundu gwetwo Jane Wambui iranjira atiriri nie ndi mugeni guku no gakioya moko iguru, tafadhali tengera YouTube ito o subscribe ucoke o like page ito, ni hindi ciothe ni urikoragwo no hinye kabel ga gukorwo gagikuhe notification ya ria riothe twagia na undu guku gwa Sky Kibo TV Kenya. We hahari feeling yaku riu thaici uraigua atia na already wambite process ya gwaka nyumba thutha wa kurira, thutha wa ruo, thutha wa mathina maya mothe, urajifila aje ta mundu uraigua atia? Ta mundu ni ndaigua ndi mukenu muno, ona ngaigua ndi mucanjamuku, ona ni gukinyaga hindi ni njiraga Virginia Wangari TV ndi matamburite muno. It's a family. Ni nginyaga ngamera ni gukinyaga handu ona ni mwenyewe ngerora gicicio-ini ngekunya ngauga ai ni Virginia ndirona, njirite kumekirira mbica eho ngimera bai mucuthiririe mbica iyo na mucuthiririe umuthi ngamerona ni nginyaga ngekunya ngogoria ati ngona njuragia Ngai atiriri ni ndariganwo ni ritwa ria kwitagwo ati tondu maundu maria unjikite kana maundu maria ndirona ukinjika ni kungegia marangegia nginya ngarigwo we ni wewe akanjira nie ni Ngai nduire riu koguo ni magoni nginya ni kwaria ndi mbere-ini ya Ngai. Ona most of the time Virginia Wangari TV ni moi ni njaragia ciugo icio ndacinyita no ritu na ndacuthiriria Ngai no ndaririkana ati ndathia ngarugama nyumba-ini ya Ngai ni nyendete kuina no ndarugama kuina
ngaigua uria ungenyita guoko netie nani neria nducio naria hau ni baby niwe first lady niwe first lady kai kuri kindu kiega tothite na mundu eri andu tiriri o ni sweet iyo ni be sweetheart this is my sweetheart ni gwagatiri o no agwitu no amenya andu matingimenya kana ni kwa itura kana niki kana uria ni mama wa ciana kana ni mama wago wakwa no ngimenya we mama wago akiati nuona riu jathie ndaumira kuina ngerwo kira we uinaga we mwiri-ini reke tutongorio ni ng'ania ino koragwo ni tu makeroma ni ona njiraga aire tu aria twa ainyu twathomaga na inyu kanitha wa ukuri no hindi ria ciothe muothe mwonire ngikanio kana ngikarithio thi nginya twana tungi tugathia kuria nyina ati kariki nyina ng'ania arugama akiriragio agaconorwo riu tumaundu tatuguo ndu tutagwo gwa guconorwo ukaigua ni waconorithio pio giconoko you can you imagine your bishop uria muwi thaici uyu ni agika mutumia wake uguo mbere ya andu ino ni macio ni matharau maria uiguaga ata cio aibu dogo ku ni kuninwo riu nona no umuthi uyu ndiraigua andu makiuga nyimbo iria ndiraruta ni mo fire icio makauga atende kwaja ndimeire ni ngumeka mauga marenda nginya kuheo skiza rurirage hau riu koguo undu ucio ngaigua ningi ungenetie mu na kurigana uria maranjira no igwe ndirarutire rwimbo ira ona ngumeraga morning glory cho tuma morning glory ngumeraga ndina rungi ngumeraga supportini ruru rungi ndirurute ndina rungi koguo ni a song after a song we mugaruranirie maundu na ihinda mwini wa rwimbo wina wa Sky Cable TV na niguo horo ndahunjagia last Friday akoiga atiriri itura-ini ni waiguireire thoni maundu-ini mau waiguitheirio thoni o mau no mo Ngai witu aroka gukurathime okuo kuria riu waconorithirio ukiumwo kuina ukerwo winaga na mwiri umuthi uyu ni kuoraina na roho CD igakinyira mamilioni kaukire mundu hana riu ona waria ciugo cia bata tondu riri ndonie mwathani no igwa ri mwathani aranjenjeria itura tondu ni ugie ni atucenjeria itura no mbere ya njenjeria itura ri koguo hitukagira makauga uria niwe mutumia ni uria wa ciana 13 ni uria maruaga haria na ciana uria wahuragwo nginya ni ciana kai mutaramumenya uria muciaruaga uria hari mukurino o itura riu hama iria ciambitwo nyumba iyo ni hema nyingi muno makiria tondu ona ati turambite hema hau tugathinja ni surprise koguo na ithinja riria rithinjirwo itura riu nirio inene itura riu no ndirahitukirio ni morio wakwa na ngari ngaikurukia icicio makauga ati iyo ngari ni ya mundu wa mutumia uria wa nguothe uria wa muthuri uria aria mararuaga uria urareheirwo mundu uria urareheirwo mutumia mukurino kuna ciana ithano no andu makari tutairiko yani ukamba gacenjerio makauga ati niwe wahituka hau na human hair mutumia ona ntukurigitwo nu katari uri urari mukurino nona yecenjirie ni ucio riu kogo ni ndiragatha Ngai tondu atrist ona ngiuma githire ni mwathani ni abaku ni ndabaku mahau Ngai ambite gucenjia ati ona ni arahingurire TV yake kai mutarameona uguo riu itura riu uguo wauga ri itura riu ni rambire gukorwo na ngumo yo no riu ni ndirakenio ni Ngai uguo ranjuria uraigua atia tondu riu ningi no igwe he mwaka urathie na mbere koguo riu ningi ni ndacenjerio na bururi uyu ndirarehwo ri andu nao macenjeirio acio matioi mutumia urari mukurino mutumia urari muingate acio mai ucio wahitukira hau na V8 ri ucio wahituka hau na V8 ri katari we mwene nyumba iri ri haria we ni we ciana ciake cinaga ona twari graduation ya mutumia ucio ni murathime na hari ungienda kumenya andu aria arathime ni mutumia urokire haria tutaramenya nyumba yake ona irakiriga andu ona mwakiri uri rakirwa u urokirigithitie mutumia ucio murathime ni muyi mutumia ucio ni ndungata ya Ngai riu itura riu ningi ricenjetie
ulicenjetie uguo ni urangenio kiario uguo tondu ati turugano turu ningi tugucoka twario tungi amen turia Ngai ekite nigetha ritwa riake ria mbarario ndendo tuhutirie rwimbo ru rweru akapera ru rarutire tondu producer wakwa ndanahota gukorwa agithaka tha ici no immediately ni turi na DJ mundu gutwa DJ Party na nyimbo icio ni igukorwo igithakwo na thiini wa broadcast ire gukorwo igicoka tondu rugano rwitu ni rwaneneha muno ko tutina ko tohota guthaka rwimbo ru rwaku no thiini wa broadcast ire igucoka ni ngwihe producer wakwa ni agututhakira rwimbo ru na mundu gwitwa Ayub Jacob Anthony Ayub ni my brother ikara kuria UK. Wow. Na emitambo ini. Ejamugeithio. My brother no ageithio ni brother kwa nyendete muno. No ageithio ni mundu gwitwa Virginia. Ndrenda ukorwo ugituhutiria rwimbo rwaku akapera. Rura rutire ni ira. Nigetha tukorwo tukiruigwa na nigetha producer akorwo akirumenya. Nigetha producer akorwo akimenya rwimbo ruu rurathi na mbere. Koguo Ngai amurathime muno Virginia Wangari TV. Amen. Na guku ni Sky. Guku ni Sky na ukimere ma subscribe Sky. Ndio horo wa Virginia. Ndio matamburio muno. No kamera guku ta mundu uretwo. Mere murige guku ndari aroima. Kwanja aroiga nyimbo ri. Mother of that ni moto kuotea mbali kabisa. Tami nimesema ni moto. Mundu ogwetwo mere murige. Haleluya ni Ngai we nduri na itheru. Thank you Sky Kibo ni guthaka nyimbo cia matha. Iguthakwo muno na murige no nyende tugie ndugu nawe ona nie ni woneka nduri mundu mundu mere murige akora California aya she's in California ogo andu ari othe me California ni ndona na ogo nani ndetia maguta me na haya authority California ni ndona na Alice ni ndamuona na Alice uyu ni umwe wa aria ma sponsorete ciana cia kwa Veronica ni ndamuona na keri mitambo-ini ona ani Chege these are Fupishians akina Blessed Girl aya ni Fupishians akina Joy aya ni andu aria Joy mama Ejo Helen Wanjiru reke inde muthome ugo ndimetha ndimoigwe nigetha menye aria mokire na kiria DJ Party ucio ni DJ wakwa uyu ni go subscribe ko ucio ni ndona na Breast Girl aya ndathie ngionaga haha Resu Wachira ni ndakuona ndagutambura koguo ndirona haha kwa Jane uyu no wakwa God bless you Ngai amurathime muno ni tondu wa kunumirira na kina Martin Matheri niwe tugukite nake niwe uba wakwa koguo mitambo-ini ajetereire hau Ngai akurathime muno Martin Matheri ucio no kundehete na Jojo no ndiramuona these are the Fupishians Ngai amurathime muno makiria na Ngai amwike wega muno ni tondu wa kunumirira na Ngai amuiguire tha muno makiri na mundu gwitwo Maciri araiga atiriri hau hake human hair ri hena ki na by the way ni urendia human hair ni ona ndithake human hair na mace witå ngä rathimwo å kä ndathime na ĩmwe kuma kwä ndanda ĩno rĩ aya by the way ona reke ngwĩre hena human hair ndĩ nayo haha hair rĩ ndĩ nayo haha muona ngĩhahũgũra ũguo nĩ ndĩramenya harĩa ndĩcigĩrĩte human hair ndĩ nayo rĩ ndĩ na human hair ya 6200 iyo ni enough gwikira kiongo kigima nona 6200 na ni ndina na kira mundu ngino ugetiriri tia gutinda ugikira kiria weave iyo ni weave no ngukurire wigi eho no 40,000 40,000 only Frederick price Frederick price ugekira I like your goal is so big nona ega gukinya guku uguo hi mundu ngihana ociria ugi atiriri otongo ndaigwa wagweta maci makwire atiriri hindi ria riothe ureka kiria icuri kwina to perfume ninyendagia twakuma maju to perfume turanuka wega ni ngutuigwete ndurajigua ndirakuigua haha Maciri ukirathime Virginia no riu spray kone yakwa no ukugura gwi Virginia reke ngiri thano tu spray 5,000 no raigwa indo iria arendia wendo tigire Ngai wa ihinda ri mutumia wendagia mboga cia gutinangia I like this God anyway no tumia na tondu mathaa maitu ni mathira ndona matengerete muno na ndiramenya uria gwathie mathaa mathira mutumia watinangagia maboga na manyanya mabunjika thaa ici arendia weave na wigs ya 40 na duvet cia 15,000 spray no igua arendia ya 5,000 tiga 50
ni no ni gutiga wa ni impact thia riu ngai uyu no ndimwende na ndrenda ukorwo kihutia rwimbo rwaku tu na tukirikireria no nyende uhoe ni tondu wa mundu wina ruo mundu wi ugereire thina nigetha tutirie tabari no producer wakwa tafadhali ni ndehoya ndagika o ithano tu nigetha ngongirikireria oro uyu ndrenda ukorwo reke tuine chorus ina chorus ya nini nigetha tuthie tondu ni tui program ni ikoragwo na andu angi ni makoragwo kai wi mugurire tondu wa gikeno no ndaiga ati kasina ithi ati perfume no aigua no ucio ni mundu ngitugurira kasina ithi ati wigi na perfume icio ngirithano andu aria tongu atiriri no tukoragwo tukiuga ati kora kwa Virginia wa Ngari kuri mundu no ngigwo kimiendia 5,000 tariu by the way Duvet ni endagia 15,000 kuri mundu ugaga atiriri kendia kumigura 15 kugura 50 magura 50 tia kuga oro wa 20 kendia migura 250 Virginia na wigwe wiganeire ngakimwira niguo nunua tuhutirie rwimbo ni gukwita muthenya ungi guku riu muthenya wa nyimbo ciaku nigetha tuhure nyimbo ciaku turugaruge guku nawe tukiugaga uyu ni ngai wikite koguo riu ni mwiroreri reke njuge tondu ni gutiriha tondu ngirikia koracio guthie nyingirite mahoya-ini koguo we uguturoraga akina Jacob andu aria manyona muthenya wa mbere no muthie haria kwa YouTube muthie Virginia wa Ngari TV hapo niho mungi subscribe na hau noho ni tukoragwo na morning glory muthenya ni tukoragwo twi biacara-ini ni nyendagia migunda mundu ngikorwo ena bata wa mugunda no ujaririe na ningi urauma murimo wena handu urenda ka BNB ni ngoragwo ndina nyumba icio koguo nacio no ujaririe na indo icio ingi waigua ndagweta hau no uke na ko business cia mithemba maingi muno na riu ni tukoragwo na kipindi kingi tukoragwo nakio gia 3:30 kiria kihuranite kihotani nietagwo fupisha usiku iyo ndio tukoragwo tuthiaga kuma 3:30 tutimenyaga haria turirikiria mathaa makorwo me mwena witu haria roho aria thana koguo tukuhutia o tuge ni wega kuma hau uguo tuthie mahoya-ini na ngai amurathime nacio marakiuga spray na ithiuri rakindathima ri akindathimio ndukireke ngiheane namba nditikio ndirakindokeane namba no he mundu ngiciria ndathimio na itaimite ha tare Kenya beheone namba nigetha ona turathimwo miri murigira gakorwo ni 8 cio tuku compress you tondu mandukomete miri murigi compress you for the love okay 07 namba ya thimu 0706 879 392 sokera rigi 0706 879 392 392 iyo niyo namba ya mundu gwitwo Virginia undu wothe ungivatara kana kindu giothe ungivatara no ukorwo ukihuthira namba iyo ya mundu gwitwo Virginia wa Ngari ndio hutie rwimbo rwaku tuhoe nigetha tuge kwa heri tuge ni wega ma ni wega we mwathani ni wega ithe witu ni wega muotani Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tuoka mbere-ini yaku mwathani ni twakugatha na twagucokeria ngatho tondu we wi mwega wi mutheru wi muthingu no ihuritwo ni riri no kaihurwo ni tha Baba witu ni twakena ni tondu wa gukugwa Sky Cable TV tondu mwathani ngai witu ni twakuona na ni twaigua presence yaku ni turaga guku thengio ni tondu wa gutuhe hinya wa kuheana ciugo njega twaheana ni tui kuri umwe waigua ciugo icio ni tui kuri umwe wagarura meciria ona maundu atiga kuona riu na marundurundu ambiriria kuona wega ni twagucokeria thengio mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu wa maundu maria mothe ndahitukiire ni ndirakugatha maundu maria mothe mahitukiirwo ni ciana ni turauga ni wega ni tondu twamahitukiire ni tondu wa muthenya wa umuthi ni twacokia ngatho na nikio muthingu rathima nginya ciko no muhe hinya ndamahoera channel ino yao mwathani irogia FIFA thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andu aingi mokage kuo makahona ona angi mamirorera makaiguaga makenete koguo ni ndacokia ngatho ona fans yothe ake mwathani ona Virginia wa Ngari TV marathime nginya aria me sacrifice toro wao na maundu mao ngai witu aria magutuhe ona maratwakithia ngai witu ro marathima no meke wega kiumagaranie hamwe na ithwe mwathani no coke utindanie na ithwe na aria marakomoraranie nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwonokia witu amen amen God bless you tondu wa guka ndacokia ngatho cia mwanya ni gitio kinene gugwita no gitikira guka ku ni gutia
Ngai na kũndĩa na gũtĩa Sky Cable nigetha ũke uhe mũndũ tarai na mwĩhoko na ngoro yake ĩgie mwĩhoko rĩngĩ wathiĩ Ngai akũrathime na ndirikania andũ atĩ Virginia ena mwako ũrĩa arakorwo agĩakĩra ciana icio koguo we ũngĩenda kũmũ-promote thĩinĩ wa namba ĩyo ndapini hau to kũngũrĩra spray to promote Virginia nigetha ahote gukorwo akirikiria gwakira ciana icio passionate nigetha ikorwo igikenereruka na ikenina ruo na maithori maria iturite igereire Ngai amurathime inywe mutugite ndungata eno inywe munyitite guoko Ngai wa mwaro murathima na counseling ithie na mbere gwikwo tuthie na mbere na ku promote Virginia thino wa counseling session na ciana icio nigetha Ngai acitirĩrĩre na aciongerere hinya makiria kuma guko gwa Sky Cable TV Kenya kuma ria cihandire thaa 4 cia rucine kuria mwena wa Facebook live na kuria mwena wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya ndukariganwo ni gufollow ku like na gusubscribe gacokia ngatho cia mwanya muno njuge Ngai wa mwe akurathime we ukundanagia tumai Jehova Ngai arogukundia arogutirira githithi gia tha ruo na maithori arokuninira arogukenia arogegia ngoro yaku ta uria agegetie Virginia Wangari akamuhe gikeno thiini wa ngoro yake Ngai ucio arocemania nawe thiini wa wiki no yothe agucanjamururukie ukeneruke na uigue ngoro eiganeire bye bye love you tugushikwa kamitha till we meet again on Friday God bless you amen